rathimo kinene muno nigukorwo wonaga na mwana waku ni muonanaga nake o muthenya ni ureri na no wirirwo handu kurihwo 40 unine miaka 3 utari wona mwana waku itiga guteithia ona igakuongerera matuhu tondu ikuyu-ini mwana ari akiruru kianyi na ti mutugo witu niwe kwe muthuri urakora atigirwo ciana mutumia ni ori agithie kuhika kundu kungi mutugo wa gikuyu ona rire gwitamburuka uge wi maina ugaga atia ndiaragia mwangi akiaria ndikaingatanirio na maitu tondu maitu ndari ngundu nanyita uguo no gutire handu ukaima haria mamu anyu ari we wora kwa muthuri tiga kuga ati ni muthuri muru nima uma na ciana na ruciaro rwaku thi ukahike kungena nacio tondu ciana ici ni igakunina riria mwana uria mukuru akaruira gwa ithe ahikania ciare kairetu agatue we ugakorwo ahukanite atia agagucokia kuria oko ni urathongana ciana thongana cia nawe muthuri ri tiga kwenda ciana umene muiritu uria hikitie kana mutumia uria hike munyitithanitio wa iringi na wa ithiurura gutire ati uge ati we kwanyu nikuo kwega bara ciuma kwa mutumia ndwambe wenjere niki giatumite unengerwo uria utari mwega nawe muiritu ndwambe wenjere urore kirathimo giki uraga guku kana wamwite nakio kwanyu yes utiri wada na wa mugongo ni no ginya tuko tu serious haya wera ugatirire nie ndi na kiuria muthuri wakwa tutiganite kwa miaka 13 na riu mwana uria wari wa mbere makigite nake ni arenda kugimara na gweti kugimara ni kurua no hindi iria ndramwirire uhoro wa mwana kahiga kana karenda kurua aranjire mwana aruagira haria nyina ari correct aracoka aranjira no ona ndirendaga o amurathime tu tondu akorwo ni mathomo anjirire ici ni gwicira riu mutumia no githomithagia akoria gwika atia na nginya mbia cia gutwara mwana wa karuendire no igua gikuyu-ini ciana itiururagia ndauga munyitithanagio wa iringi na wa ithiurura kiu no guciara mwana ti torio ungirwo hura penalty haria wigirwo mubira haria hure mwamba go take time niguo muciare mwana na ungiona mutumia urakuga ona ko ni mwana omwe nda mwana omwe na akamutua thoguo kiu kiari kihiko kindu kiria kiagite ni kirathi na tono aciarire mwana no uyu ri kwao ni kurerwo ciana itiururagio niguo tiururagio na itirutagwo ku tirutagwo no waumire nake uthia kuria thina no rari na kirathimo kinene ugakoraga nduranyitia kirathi tondu maithe makuria waciarite moi ni worire na mwana wao nake muthuri uyu ni urakora muthuri wateire mutumia akiaga kuhikania kaimana nake muthuri anyitagwo ni cira wa kute ciana ona kururia ciana anyitagwo ni cira ucio agatura miaka yothe atari akatia atari ahikania tondu ni anyitirwo ni kirumi gia kururia ciana na kurega ciana no riu ri tungia guthie deep tumenya atiriri niki kiandwarite kuria ngiaga kirathimo twambe turore niki tokongara naguo ndari mugure tondu kihiko kiuma kihiko ya cucu gikiega kia maitu ni kiega ona giakwa ni kiega mwena uria ungitaguo ni mwitikirie guciara tondu once warua no anywa muma guthi guciara no ni kuringanaga atiriri warua atia we muherutha ni kuria kwa mama gwe muherutha rwa kurua ito ni kuo tuthia kuhoya irua we muherutha uria kwagirire tondu gikukira iga urathi kuhoya rutha tondu ukuraruira gutiri thakame thoguo itiria yegucia ni mamu anyu ni waitire thakame uguo thakame ni yakuria maito imite na ikukira iga muruira kwene ndomaga niguo ukoma ri no nginya uthi ukahoya iru na iru rira no igure orero utware ndegwa kana mburi ithano na ndathimi ya muratina iki ndegwa no ekerwa ati imie na thugume imie na thugu kumene kuga ati ni yakinya aria makomete ku ni mamenya guthuguma ri ikuyagira kirathimo no athuri tutithugumaga tuhoraga njau na niwe turohora tukineana maitu ni othugumaga kihuyu woyaga kirathimo gi ati mutumia uria ukahikia ndakaga iria na ndakaima guku ongithetie ciana iria ciothe guciara nake kirathimo giake giku udegwa ni wehererio urore atiriri uyu uri ni muruira kwene ni omire gode
no ngonde ici omire ri uru wake ri uciaraga ciagago ici ureka atia so no nginya tore miena yeri na njugi atiriri aruithio ni ithe weterere kuracirio aikondo etereire kuracirio ni muthuri ucio ukire mama ya ruithie mwa na ukimenya uri ukura migambo na maritwa mana kuui na gutwithania mwana ne manoni kone ni muthuri ucio ingiohega njike atia ndimuhurie no riu ni barade cia dedehi haya njokere kaundu nguriganirwo ihureti haragwo riri ciare ihureti haragwo riri ciare ringi haragwo riri ciare ucio koragwo wi ugurani wewe muiritu uraruithia tha ici mwana waku wetia murume guo ure mwaciarite nake mbeca cia kuruithia mwana umenye ni ruracio ararehe eni na weterere akendia iritu ure muciarite nao airitu ure muciarite nake ni okame ihureti haragwo riri ciare aikonu renda murume guo aruithie mwana ukoro wetikirite kuracirio na gucoka muci ucio aya tathikiririo uyu aretwo Wairimu wakago arauga atiriri ati father in law wake augire tugukagwa twake tutikanorurio na soka akaga no muthuri weri ndateithagia ciana ona atia akoria hau atia ndio ona ugitiga mugambo ni kuri mugambo mwega na mugambo muru tocio ni mugambo mwega biu wakuga ciana itikanoru no we uraiga itikanorurio ri guku wa gutiga atia we muthuri ciana ciaku asitiga atia ndui muthuri ni ari indo ciake indo cia muthuri ni mithemba iri ni kuri indo cia kuiria weyetheire nota na ni kuri indo irio kiendetie iritu aku indo iria weyetheire nota ari no igua ati muthuri ni agayagira mwanake ore umwathikagira muno nyingi na ore muremi agakiragwo mwitemengeri ndoragia ikehoha ona ugitiga mugambo ucio ciana itikanorurio rito ria kuri itikanorurio ri wati ni kirathimo kiriku giki giguku nugurite nyina wa ciana ici uyu ura ciana akaga gucurika nacio niwe ndu ukuru ri awithi we ni uraiga ndukanorurio ukaga kururio niki ni ciana ici aikorwo gutire na kirathimo na nwambia gutiga migambo no menye kiuga tuguka twake tutikanorurio ni haria tangiuga guku ciana itiururagio no akaribu kuga uko ciana itiururagio na ndigurite muka wako ko already we dali agurana ethi agire kiarorurio uguo ri ni wega umiririe kihiko indu igure ndagutariria mutumia ni aheagwo ndigi ni nyaciara we cia kumuonia muturira wake iko ria hana kana ukiurage kihiko kiu aikohe kindu marehete mucokie na urage maritwa maku na migambo ya naku mwana acoke kwi mama we maundu ni meri rokamira hau katuikirie haha yake ngendo cokie nguma kwi mundu witwo Karanja ni muithirandu akoria parental blessings muiretu munini akarehe thuti na murengeti na uria mukuru ndekite undu akoria riu haha ucoka hathia atia tabarira yake muri ni session ya Inooro TV maundu maya tukwira andu ngimaigwa kundu kungitiga thiini wa Kimure University thie na mbere na gututumira SMS cianyu 2288 ni namba itu ya SMS kaitwikiria Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni.
Lete semberiria. Ai. Ria ndiraria njanjoro ndani. Uranyuma murithi. Ini. Muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gunners Phase 3 cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa makutano ushindi Gunners 50 by 100 Baine shwa 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kuna around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town BD House that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Jumamothi na tariki 25 mweri uyu harire igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ati muheanire muingi uria andu makoretwo makiheana ona gwatawe uranyona ndukoragwo ukiheana ni tondu wa Ngai. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Jesu tutigeire muheanire mukinyaniriku no tugikorwo ni twagwa moko-ini ma njira ni Jumamothi ya tariki 25 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape. Or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. we utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300,000 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na oiga tofoni 300,000 tikia ni mugunda eke mwe na wina rede title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 ne hao ne tothie riu tukari gaburi ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tarirwo tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithui ni hindi turaingira haria hetagwo ha gutiha no agithio muno ni nungari wa mucai ndageithika no
Nongari wa Muchai twakorwo kwao Sunday. Hena kazini yake egwetwo Patrick Kanae Njuguna. Irakwirire kuria Greece. Pole sana. Riu Sunday tugagicemania haria hao handu hetagwo Njatha-ini. Haria Kanyarire kuma thaa 8. Oguo tugithii tukioranagia riri uria tukuhota kurehe mundu gwitwo Kanae mucii kurehe mwiri tigo guo uronire wa right honorable arehwa kurehe mwiri ni kaundu karitu muno na ndona nui mwiri ni tiri na muthuri wa njirire ungikanenda kumenya mundu ni arituhaga mucarie akua niguo menya mundu ni arituhaga serikali ndi abe guthondekere mithoko haha ngwĩcia no makara arongerera na ciũria nĩ nyingĩ mũno koguo mũndũ gwĩtwo Nongari thank you nĩ tũgagĩcemania Sunday kũu mũciĩ no nginyagia mwanake ũcio agĩcokio mũciĩ no nginya areho to tũtingĩkĩmũneana kũrĩa kwene ndona ũguo yuragwo thĩ yohagwo na kamũgoto thĩ nditũ na nĩkĩo tĩri ndũrĩ ya mahĩndĩ uri ya nyama nikio gukora mundu ona akwirire kunene ri ndona uguo ona Raila uguo arakirehirwo wa wira munene muno ni undu ni tiri arituhaga tondu athi gutuika ki tiri edi athi gucoka ndaya nyina ni ituika ona ituika nikio urakora ati ona ni ekwenjwo ni ekwenjwo mwanake uria ni arenjwo ni gikuini andu ni menjagwo matura menjagwo kiruga irungo tari muiri tu urahiki muthuri uraruithia ri athie kuhoera mwana wake uihwa ri agutwara ndegwa na njohi nema kana mburi thano na tondu mama wa mwana uyu akite thutha wa nyina ri na athuri mamenye uguo ati ihie iria irarua ndugaciakire mbere ya gwaku tondu umwe no nginya eherere umwe ni thutha tondu ni ugwikira mwana uyu thitango ya gukorwo ni mwene mucio mwe no nginya eherere umwe tu tondu mama agiakite thutha ri mburi cikiingirio ri no ikugera haha haguka he ndurume itagwo ya kiria ni kwenjwo kang'au ikwenjwo ni enjwo o kang'ei tondu araingira karegeire eni he mwati witagwo wa Muteng'uko na ndimenya andu marega uhoro wa mwati ucio niki na we meaning nene muno ati irongoragirio cucu no iguka no akona atumia tano no irio yo niguka no irongoragirio cucu ni undu wa rurira tondu angithie githaku kiria gitire na rurira rwa mwana uriku mwati wa Muteng'uko ri uko ukiuga ati cucu ni ari hure ateng'ukire agiciara nyina wa mwana uriku nake mutumia uyu ni arugi irungo ringi ria riri ati ni agia arume igana eri arikaraga aringite nguo tiriria muthuri aroka agikaga ati tiriria muthuri aretagira muthuri athamare mwanake unde thamara gwa ithe uguo no aingire ni time ni uka hungurite tondu kwao ni gataka ni ukiria Muteng'uko na nikio kwiraga atiri no nginya tumenye twi thina-ini ti twitikie twi thina-ini twamenya twi thina-ini ni tugucoka tumenye uria tukuma thina-ini tari uguo turari horo wa kuraga ihiko ikuraga ihiko obvious ucio uraiga njira uria ihiko ciuragagwo ni amba amenye thina-i amenye ti tuikarage ati haha iguru ati tutire thina-ini na twi harungu thina-ini ni amenya ati thina-ini ucio riu ni tucoke tumenye atiriri uria tukuma thina-ini uriku thina-ini uyu ni andu ni metereire muno atongoria ringi bathuritwo ri andu metereire 2027 moke mamunyure macoke meke atia macokie o tao nona tari ureke ngwire muthuri ti njenga riu we ni utaukitwo ni gikuyu na ni umenyete maundu maya mothe ma kuhoya kirathimo na ki itura mutingitongorio kana kwanyu mutingitongorio ni mundu utari na kirathimo kiumite na muci to spiritually ni twiragwo mundu utahete mama ndegwa uhe uri andu muma
ndumumaga ngoda nicio ciumaga no ndumumaga tungicoka tukwihokere Kavete na ni ndiramenya ndutwarite uihwari twiko twikite atia nona so no nginya tumenye na ni wega nie ni ngiui ati mathire ni urihite ni urutitie kirathimo namo na mucie na ni uyi atiriri ni uru kuri indo cia muingi nona ni utharitio uhoro wa kuri indo cia muingi no ire tuma ndware ndio ni ire kurehera karakara riu rugi kugitu ri mutigathurane ria mugakinya ati ni guthurana muthurane na mathungu ni twambie na mucie mundu uko maikaraga atia ndagakorwo ati mucio wao niguo ninete bururi kana niguo ninete itura makona indo tutuike nwe tukwihokera andu aitu ni no nginya turutie na mucie ndine kwaca akire nginya ngakijira kana suwe ni mugure andu acio kunde kugurana guku vetting to ya uguo twararagia horo wa ihiko to thikire haha riu tu vetting to gwika riu nginya ithurano ithu tukabenjaga we urenda giki ndahurirwo thimu tondu kiri na arata Kabete nie ri ngubera atiriri jenge sawa jengare mathire ni ari ha ucio ndekuri ona ni mwega muno tondu indo cia muingi ikirio ni egutwira no mutikarehe mundu ati tondu ena indo kana nekite atia ningi muture mugaga mbu arora mwena uria mutarendaga ni Nagithio muno ni muthuri ugwitwo Kimathi no chairman witu kuria Kabete sub county ni gwenda mumenye na muthuri uyu kwina seminar mweri 8 November ni undu wa ciana ciothe iria igwithi kurua ni gukorwo na seminar ya aciari na muthenya ucio ri ni ngoria nake tuone makwetu kanye ukawariria andu kuwe Reverend Pastor Waruga asante sana ni ngatho nyingi muno nake wakoragwo Reverend tuthikagiria muno keria akoigi ni chairman witu kuria Mwemuto mwaki wa Mwemuto kauga ugeithike muno maratwirora mena muthuri ugwitwo gitawa Vaia chairman wa mwaki wa kuma kuria Muthumo so asante sana tathikiririe riu haha uigue haria uhoro ukomeire uyo aroria atiriri ni vizuri mother in law kupanda kwa kitanda ya kijana wake na ameoa ni vizuri mother in law kupanda kwa kitanda ya kijana wake na ameoa na kio sio giakoria atiriri mama Ketali aroria atiriri ni vizuri mother in law kushinda akikuja kwa kijana ani andu eri matiganite no mother in law is the key point mother in law ru no igua ni aroka nginya agathiurira wa murio nake uyu ungi nake mother in law atura kwa murio umakiuria atiriri haha atia umenye uthukaniri wa thakame tondu ni tugaga mundu no akorwo akomete na cousin yake niguo dai tugite tukaurikiria na ona miruru ni rehaga uthukaniri wa thakame kigogona kia muruguo tigana nakio just imagine ati mwanake ni athitwo aikoni urateire mutumia ure murari nake weherie kigogona giake guku okay weherie kigogona giake guku urehe kio yungi aikowe na atumia na ona niguo ikugia tuire ndigwa ngiuga ndi wa githaku kihambo imwe wa inaini ni kuri githaku kingi kia ruguru mware wa Macharia ni mujiru mbare ya shuri nona ena kirire giake akiwabu yari na giake to na nikyo igwa magita na iru no yagajugi oguo to maraci ya maruma mwe mamuthuri oguo oiru ndungiaga haro ta icio ndukana ingirire no nginya makoma kiurania na tuharo we mathainiro wa koma gitanda-ini kia muruguo ni athitangirwo gukoma na nyina we mathainiro uratinda kwa muruguo ugaciarwo ri to ni njui muruguo ndari na utauku ni hinya muno akona utauku atiriri mundu ndaciaraga mwari wa nyina na mutumia eguku kana nyina ekundu kuriku to ni ukumuciaririra wa muciaririra wa munyitithania na kigongona giaku tondu no bwerufu no hakoma nake na njuri atiriri niki gituma mwana kia kirua atuika akirwo githunu na hau thutha eheragia rufu imwe na nyina tondu nyina na ithe magikinya
nĩ gwĩka magongona mao mwanake ũyũ nĩ anyitagwo nĩ mbara ya gũkorwo nĩ arakomire nao na nyina ona rĩu we wĩ nyina watuĩka nĩ gũthiĩ gũikara kũrĩa mũrũguo ahikanĩte kũrĩa mwarĩguo ahikĩte wathiĩ kũrehe ũthukanĩri wa thakame na wathiĩ kũgekera mũrũguo mũtũrĩre na to mũrũguo gũciara gũtiĩriragwo na gũciara ti kũmĩa na gũtirĩ wandana wa mũgo arĩa maumĩte ndeo yaku rĩ othe nĩ wamanyitithania na magongona maku tondũ mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ he haya huyo ũngĩ akauga my son anafaa kutairi na baba yake wanapanga atairishwe kwa anko yake na tuko na space ni mũtumia ũrauga ithuĩ twĩ na space gũkũ no ithe na arauga mwana akaruĩre kwa brother yake rĩu ihu atarenda gũtwara no rĩu ngiuge atĩrĩrĩ mama aruithia mwana rĩ umenye nĩ muonano na mwana ũcio nĩ wa mama mwana aruĩra kwa mama nĩ wa mama nĩ muonano nake either kwĩna space kana gũtiri nĩngenda kuona ũkĩmũruta kũu na mũruta akanjĩra aitĩra thakame kwa mama nĩ atuĩka waku haya ndikĩmenyerere hau mũno ndikĩrĩrio ũngĩ haha aretwo Suzi wa Sam akauga niĩ ndingĩikara na mũndũrũme ũmwe mwaka mũgima tukikinyia mwaka mũgima namchukia tu hata anipende aje shida ni nini na niko na mtoi mmoja ati agĩa mũndũrũme maikarania mwaka ũgĩthi gũturuka akamumena aiguaga tu ndaramwenda ndĩnjĩrĩga gũkwĩra atĩrĩrĩ athuri atene angĩamenyire hena mũirĩtu aciarwo agwete mbũgũ nĩ maregaga agũrũ na njĩra ya ũgĩ mũno tondũ maigagwo nĩ ũtonga mũndũ mũgo mũtumia nĩ ũtonga na ti atĩ maticiaragwo nginya thikũ ici ũcio ũraigua atĩ mwaka ũmwe ndarenda ndangĩenda mũndũrũme ũcio no ngĩkora nĩ mũciarithania na ũmenye rĩu mũciarithania no ngakĩrĩtha aca ndagĩtarĩ wa tha ndahonagia nĩ gũkora hena kĩrĩa kĩramũgia ta kĩu ũgocio kana nĩ arumĩirĩtwo rĩake rĩarĩ irumĩre kĩhiko wanyita ũgekĩragwo rũthũro nĩ wĩkĩragwo rũthũro nĩ maithe manyu mũgaikara na mũndũrũme wega kana mũgaikara na mũtumia wega ũgekĩrwo rũthũro kũmweherera ningĩ ũkona ũngĩ na hau nĩho ũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũgekora mĩaka nĩ yathire na arĩ na mwana ũmwe nĩ ndĩracemania na atumia mũndũ agĩire kana kamwe na rĩu mĩaka nĩ thire ndegĩa kangĩ na nĩ arerira mũno ona ihinda nĩ rĩathirire na ndarĩ mũthuri gũthũkia mũno kĩrĩa kĩagiragia gĩe mwana nĩ one mũthuri ndarĩ mũthuri ndenjeire kĩrĩa ona kwao ona aciari matiendire kũmenya mũirĩtu ũyũ aikara ũũ nĩkĩ nĩ mwana atiga gũtuĩka wa mũciari akua ona thaa ici no ũgwathwo nĩ mamu wanyu ona wĩ mũirĩtu tondũ agĩkũrĩ kiuga mwana nĩ nyakĩrũmange nĩ egũgwatha no rĩu rĩ nĩ wega ona aciari ũkaroraga mwana ona kũu ahikire rĩ na nĩkĩo gwatwaragwo mbwate harika gathenge na karũhĩ gũkĩhandwo ithigi ici ciara mbũri ici ikĩaria wega mũno ũrĩa mũirĩtu wanyu ahana kũrĩa mũrakaru no mũrĩmenya mũrũme mũrakaru no mũrĩmenya no rĩu nĩ tũtwaraga mbeca ngiri mũhuko na gĩcũthwo kobi kũrĩa ndũngĩmenya ndũngĩmenya ona ndũngĩtua na kĩhiko kĩrĩa gĩgĩthũka ndũngĩmenya tondũ gĩgĩthiĩ gũthũka rĩ mbũri ciamba igakua ũgateng'era na ihenya kwenjera nĩkĩ kĩarehe thĩ nĩkĩ kĩarehe thĩna nona so nĩ abatie amenye thĩna nĩkĩ okorwo nĩ ũthamaki wa mũciĩ ndarendwo ahike acokie ũthamaki rĩngĩ wa ũciarithania mũciĩ kana ũthamaki wa maũndũ mekagwo gũkũ nĩ atumia na ndoĩ kana nĩ kĩhiko gĩake gĩtarĩ na kĩrathimo mũtũrĩre wake ndũrĩ na kĩrathimo gĩa kĩhiko na no nginya akĩgĩre gĩtwe ende kana ndende kuno nginya acoke mũciĩ amenye maũndũ maya mothe maraumĩra ha nĩ harĩa maraumĩra haya thikĩrĩria ũyũ ũngĩ I'm in marriage for the past 13 years twĩna ciana 4 but mũthuri wakwa na aciari ao ona matirĩ mathiĩ gwitũ ona aciari matioyaine and we are stable akoria what is the way forward ithe na mĩruru ya ciana cigana wa mbere yo nĩ mĩruru wa kerĩ mũthuri wake rĩ harĩ
ngoma ciakwa muiritu uyu ri ciwi muiritu wao ni kimaramaria nakio Nairobi kana kuria maikaraga ni gwikenia arekenia nakio me waganu-ini edi kwirire muiritu aimaga ruirigo-ini rwa ithe ona kwahurwo riboti ni ithuĩ twĩna mbũri yanyu ĩrarĩa na citũ mũtikamie mũtikamiethe nĩ tũrĩũka na aciari matige ignorance ĩyo ya gũkoragwo atĩ ona mũirĩtu angĩikara atĩa gwaku akagĩa ciana inya na mũtirenda gũthiĩ kũmenya ona imĩte ku na tũrerwo mwana mũciare gũciara gũtiĩriragwo ũyũ aciarĩtwo ta ũrĩa waku aciarĩtwo ta ũrĩa waku na gũciara ti kũmĩa ndũgatue nĩwe waciarire ũrĩa ũngĩ nĩwe ũtaciarire na nĩngenagio mũno nĩ aciari most mother in laws arĩa mendaga airĩtu arĩa mahikĩte gũkũ tondũ nĩ maregaga nao na magatuĩria mũno nginya kũrĩa aumĩte na nona effect ya kweheria njohi ĩrĩa twaragia ya njorio effect ya kweheria njohi ĩyo nĩ ĩrĩa ya njorio tondũ ciũra ikĩũranio harĩa rĩ maũndũ maya mothe araiga mangĩrĩ meke na nĩ wega me stable no kĩu ũrahanda nĩ wakĩgetha harĩa mbere nĩ njohi gĩkũyũ-inĩ ũtatiga ndakora utatiga ndakora agĩkorwo gũtirĩ ndathimi ihandĩtwo kwanyu nĩ aya maraiga nĩ wene ciana ndigwĩciria kwĩna kĩrathimo kuoya kũrĩa koguo rĩu nyingĩ ekĩra ciana ici nyingĩ nĩ ciana inya nacio acigereria gacĩra tondũ naguo rũciũ rwao nĩ arũthũkia akĩrũthũkia kĩhiko kiuma kĩhiko na nĩkĩo ũraigua ũgĩtwo ũthoni korera thoni iraingĩrĩra ha ĩtiara mũrakĩgũranaga na harĩa mũretania indo no kĩigua werwo atĩrĩrĩ ũthoni ndũrangarangagwo nĩma kwanza jana ũrĩa anake to tũrorete mahinda-inĩ maya ma thigũkũ rĩu anake nĩ mathiaga gũkoma kwa mathairi rũĩ na ũkaigua kwĩ mũthuri ũmbuthuka na hau aiga atĩrĩrĩ we wĩ mwana wa mũciĩ ũcio baba wanyu nĩwe mũthoni na nĩ wega mũno kuga ũguo no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ wetwo mwana wa mũciĩ ũcio nĩkĩ atĩ wathi mũciĩ ũcio ũngĩtukĩrĩrwo watuĩka brother ya mũkaguo kũndũ gakome nyũmba thĩinĩ ũthiĩ ũkome gĩthũnũ tondũ watuĩka brother ya anake arĩa maciaranĩirwo na mũka tondũ ũngĩhĩtie mũkome nyũmba ĩmwe na mũkaguo mũgĩe na igongona kũu nĩ ũkũnyitwo nĩ cira wa ũthukanĩri wa thakame nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no ndenda kũria atĩrĩrĩ rĩu ũyũ ũragĩkoma nyũmba ya mother in law na akoma na akarara na agokĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ na rũngĩ na rũngĩ ona nĩ gũciaragwo kũu na ũgaciarwo arĩ o kũu no ngĩwĩrĩga gũthekera mũno tũrutaga wĩra nake gũkũ nĩ ngũkuonia korido-inĩ anjĩrĩte we aikara kwa mũtumia wake ndithemba ng'ima reke ngwĩre tareke ngwĩre ngũkuonia tareke ngwĩre tũkĩrũka gũkũ ngũkuonia nũ nĩ wona ũngĩciarĩra ũthoni ona okorwo nĩ rita rĩrĩ rĩmwe no ũkanyitwo nĩ kanca ya mũthiori na nĩ wĩrĩga kũria ũhoro wayo ndamĩenjeire wega mũno ũngĩheo mũgũnda kũrĩa ũhikanĩtie no ũkanyitwo nĩ kanca ya mũthiori agĩkorwo ikaraga kũu ndithemba ng'ima ndweterere na nĩ ndũigua aretwo mwana wa gũkũ ũguo wĩ mwana wa gũkũ rĩ ũyũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa ndũbatiĩ gũkoma nake na ndũraigua ningĩ ũkĩrwo ndũrangarangagwo ndũbatiĩ gũrara maũtukũ merĩ aca ndĩigua ũkĩrwo anga kwambwendwo nĩ kũrĩ irĩma hatarĩ ũkĩũra ũkĩeherera nĩguo gũtigaciarwo wĩ kũndũ kũrĩkũ tondũ gwaciarwo wĩ gũkũ mwathiĩ na mũkaguo kũrĩa mũkorwo rĩu nĩ mwaciarwo rĩu mwaciarwo wĩ brother mũkaguo mwathiĩ kũrĩa rĩ rũciũ nĩ ũkaigua mũgĩthitangĩrwo ũthukanĩri wa thakame kana ũkonaga mũirĩtu arohanda ĩkaima ĩni tondũ nĩ kũregetwo ciare na mwarĩ wa nyũkwa ta mere kwa hĩndĩ mere kwa hĩndĩ tondũ cikiumaga nĩ gũkuonia ũnio na ndamĩra we maũndũ ũrae atigĩtie mweri ũmwe rĩu aratara Novemba Ndithemba rĩonekaga akĩhĩtũka kũu na taurũ akiuma mbabu mere kwa hĩndĩ ndegwĩciarwo mũkũ nĩ thayũ mwĩroreri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mathaa maku tithuĩ tũhĩgĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũyũ ona ithuĩ no kwenjera tũrenjera na nĩkĩo tũgũcokagia na kwanyu kĩrathimo kĩrĩa wethaga gĩ kwanyu
na bara ile ikuhuraga irio kwanyu gutire kundu kungi ungiciruta thi wenjere kwanyu wenjera kwanyu ni ukumenya mathina mara ona ithu no kwenjera twenjerete tugacoka na mucie na tukamenya tugatiga tukeheria witikio utarandeithia ngamenya ati ungimenya hena thina haria ni umenyaga uria kwiruta ungiona ndogo haria umenye hena mwaki uthia kuhoria mwa nduthia kuhoria ndogo tusemanie hindi wengi ni njui Wanjiru ni tugakorwo nake haha na hena kaundu nguriganirwo ka second athuri matige gutwara atumia itanda-ini iria marari nongi neguo ni moke ndimenderie itanda cia guthondeka ithaku ingi to ni tukwamba turanie ciuria uranyaririe mwiri twene niki we eni seriously ukawe haririe twaririe ndeto yo by the way igukatura ndi ngai wa moya murathime andere tukugeithie na maito jeni geithika muno asante sana na maito ngi mukuru witagwo nyina ana ligenaga ria ndaigua ndi barathikiriria asante ngatho nyingi muno Kamau wa ithira asante sana ni ngatho nyingi ni guthina na guikarania na ithue na aige methaini wa mitambo Su John asante Masha Jemima Porters ni dono gekejira hadithoma aki Mike wa husomi message zangu asante sana Blessed Hands mugeithike muno Mama Ivy arauga ithe ari mundu mugo nake Mama Ivy agiugondo no ngio handike nitukathiriria icio ciogo ngatho nyingi muno mutiri thao tukwiraga soka kwanyu bara ginyo gutire mundu mugo wina uhoro waku wothe gutire onau kanau wina uhoro waku we tiga we ungisoka kwanyu uthi urore ugurani wa kwanyu urore miario ya nario kwanyu urore irumisia na tigo kwanyu maundu ma mothe ugucoka wegira niguo ukuhona na kuhona ni kuga ni wahona haria inywe morire mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone tuelekee Murire, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf msanii Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana.
Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Phase 9 goko ni mushiwa na nyukie dakika 20 kubana nyukie town bodo yo hutetia farafaredo ere krorami ya Moviero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na dhitima 50 by 100 tuwakwenda yena 275,000 deposit gilibero bwetano. Title deed newe yetarede. Vibune 0717444333. Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nowe watrawe mbororo thĩinĩ wa thimũ yaku utasikiza tune. Hihinya *860*280#. No ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa ini yonthe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa twagũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Bongĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure, kurehagĩra ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wawa. Yo que tangia una gerelia ekwanyina wagathoni. Kaire tu kairo gaseke na kireta ya morana. Na thenya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msafiri thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ Mugithi nĩ tũcemanie. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salati. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya.
Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Njeri ndaraiga mwana thĩ na rĩrĩa atarĩ nake mwana nasarĩ na security gũkũ nĩ ndirahota kũingĩra ndingĩhota kũingĩra kuoya mwana. Yani ndĩrakora wega CCTV-inĩ ũkĩmwĩrora ano ndũngĩmũteithia ũrareka hakuhĩ itiguo Kiuri hakorwo wĩ mwena wao for how long ũgũkorwo wĩ mwena wa mũndũ ũcio we na mũkami ta makamũtiri ũtiganu kariko cia macamba-inĩ sumbua kabisa. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? My life, I wanna do a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me, son, not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Ni ceceni ya Inoro TV. Kedashia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte ma mbeũ njĩthĩ. Ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ umithio wa ngwatanĩro ya ciama thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngĩkũnyita ũgeni rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui na Wakarura Mũgĩkũyũ augire mũgumo wagwa hatigagwo ithare. Mũgumo nĩ ũrĩkĩtie kũgwa gũkũ bũrũri-inĩ na ngiuga ũguo ndĩrauga gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Raila Odinga nĩ mũtongoria ũranyitĩte na gĩtugĩ kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ nũ ũkũihũria iratũ cia Raila Odinga? Twĩna atongoria mũng'ethanĩro, twĩna ayuthi, twĩna nginyagia na atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. No iratũ ici cia Raila Odinga nũ ũgũcihũria? Onawe ũrĩ oho ndiye kana ũcihũrie. Andũ arĩa makĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mohĩgĩrĩire na nĩo megũkorwo magĩtũnengereria anja ya kĩũria gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Alright, no mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ nyambe ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana gwĩkinyanagĩria na thaa ici thaa 5 cia rũcinĩ. Na tukiingira mohoro-inĩ nĩ atĩ munene wa aruti a wĩra Felix Kosgei nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau mwena wa Gacharage gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Kosgei mararĩ na minister wa mĩtitũ nĩwe Deborah Barasa kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15. Mwenene wake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie Festus Ng'eno augĩte ũhandi ũyũ ũkĩte rĩrĩ President William Ruto ararugũria uhandi wa mĩtĩ kiumia gĩũkĩte harĩa agacera mũtitũ-inĩ wa Mau gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo. We are here today to start the process of restoring Mau in line with the President's directive of ensuring that we can plant 15 billion trees in 10 years.
Yes, Forest has come up with a program where each and every senior government official adopts a forest in their home area. That is the strategy that we want, and we want it to be a movement. This is a movement. This is our heritage. This is our health. Nao aremi a mucere matura-ini matiganite mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga no hathara maratara o ni thutha wa mucere wao kumira mugunda-ini kumana na wagi wa mai. Kuringana na aremi aya a Unit 4 kwa ihinda ria mieri 2 matiamukirite mai migunda-ini yao ona thengia wa gukorwo marehire ciringi 5,000 kuri National Irrigation Authority ende mitaro itigitwo itari na mai. Boni wa Thuku ni aratariria. Niguo maundu mahana migunda-ini ya mucere ukiumira migunda-ini kumana na wagi wa mai ona thengia wa aremi gukorwo mareheire mbeca cia utambia wa mai matura-ini mao undu uria wigite mucere ugwati-ini. Kuringana na aremi a makiria ma mieri 2 matikoretwo na mai migunda-ini yao na mitaro-ini ya mai matikoretwo makirekererio. Tondu ni turona ta riu ni kururire ni turona rui rwa Thiba runa mai no teithio guko Unit 4 ya Thiba ya kiria ya Nguka tutire na mai mweri umwe na nuthu ungirora murimi eguthi athara na still NIA ni ukwona giuka gutunyita ni undu wa kwaga kuriba mai. Aremi amwe marakoretwo mekira bataraitha migunda-ini yao mari na mwihoko ati ni gugukorwo na mai indi mucere no guthukanga urathukanga. O kimera aremi makoretwo makiriha ciringi 5,000 kuri ruhonge rwa NIA cia guteithiriria hari gutambia mai no gutire uguni marona. In fact kimera giuku aremi na mugambo umwe ni tugite aiko tutikuona mai kimera giuku gutire murimi ukariba mai na mbere ya bende yo ya mwaka ucio kinyite ni turebaririria unit ciothe section ciothe ikoragwo 5 cia Mwea ni twibariririe gwika demonstration imwe nene muno. Gwakwo kwa demu ya Thiba muoroto wari kunina thina wa mai migunda-ini ya mucere undu wa kirigari ni gikiragiriria aremi a kwamukira mai migunda-ini yao. Turagia ona turagia yakirwo yake turagia yakirwo yake tondu wa riri tutingihota gutuika ati twakirwo demu haria na ni riu engira tuhe mai na gutino uteithio twinagu tugakiuria atiriri ta ko demu yo ina mai ta ko ni iratuteithia ri na kiangasi ni hindi kionekana ri githe tingi kihinguriirwo ikane atia riu ni hindi kihinguriirwo no iko ina mai ri mangiratwira atiriri mai ni meguka ni mekuhingurirwo nigatugie na ki na mpavunikio. Kimera-ini giki aremi maugite ati no nginyagia magetha ma mucere magikorwo magicoka thi na mbeca iria marahuthirite matigukorwo magicokia riu magikinyiriria kwaga kuriha mai kimera-ini giukite. Riu rona ni hathara theri rona mai ni urariha tariu guku na mweri na nuthu gutari gwakinya mai unit iria ingi ciothe no M4 eno ya Nguka ni yahinyiririka muno ni mai tariu mucere ni kumoro ni guthii urathi na rio no rori murorete uguo ni guthii wathi na rio wothe. Andu-ini ha Inooro TV kuma Nguka Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Nao athuri a kĩama no mathiĩte na mbere na gũcokia rũĩ mũkaro makiria muno gwakinya nĩ maũndũ ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Rita rĩrĩ aciari makinorwo megie mitaratara na makinya maria marũmagĩrĩrwo gwakinya nĩ irua rĩa mwana wa kahĩ. Mathomo maya maria mahanĩkĩte mwena wa Murang'a o rĩrĩa athuri aya matanyĩtwo gũkorwo magĩtabania irua kũrĩ ciana cia tũhĩ. Joseph Wacira nĩ aratarĩria. Ciana cia tũhĩ mwathani iria tũragitĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Irua rĩa mwana wa kahĩ nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wa mwana wa kahĩ na rĩtabanagio rĩrũmĩrĩire ũrũngĩrĩru wa mĩtaratara ĩringaine na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ athuri a kĩama kuma mwena wa Gatanga matabanĩtie mathomo kũrĩ aciari arĩa maratanya kũruithia ciana ciao cia tũhĩ ikinya gwa ikinya magakinyũkithio mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mwana wa kahĩ atanathiĩ kũrua. Twambe tuciruithie umu gatagati ka matu o kairia ithiete gukora mundu wa guciananga ngonde turagiciruithia tugicirongoragĩria ati ni unduire wao na cieherere maundu na bara iria ingimakora ciarikia guita thakame na tondu kwi mitugo yekagwo kahinda kangi ne turageria gukania nake eragwa kuri aria manyua bangi naki tutingiena mwana ucio atirwo ni mundu unyua bangi kana unyua thigara
na igio tureciari twitite semina nĩ mathomo magathĩrĩirio nĩ aciari arĩa mekinyĩtie. Nĩ matwĩra wega atĩ gũtirĩ ũndũ mareka ja wa thirikari, nĩ mahoete thirikari rũtha na nĩ mahetwo rũtha rwa gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ rĩa irua. Ningĩ nĩ matũtarĩria wega mũno ũhoro wa mandagĩtarĩ arĩa magoka, nĩ mandagĩtarĩ mahetwo nĩ kaunti. Ndarigirwo kana nĩ mwana arue kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmũcokie nyũmba that same day, ndiũĩ ngwambia kũ kana ingĩka atĩa. Nĩguo mũthuri wakwa suggestirie ũhoro wa Gĩkũyũ na ngĩona akĩtũmĩrwo invitation ĩno. Kũringana na kĩrĩra kĩrĩa twaheo nĩtũigua na ciana ikiuma hau nĩ ikauma na kĩrĩra gĩkinyanĩru na nĩ ikauma icenjetie. Mothe Kĩenda wa Ikũmi nĩ atĩ tũhĩĩ tũu oho nĩ tũheagwo kĩrĩra kĩgiĩ mĩikarĩre mĩega. Gũkũ Kanunga nĩ tũgakorwo na hĩndĩ ya gũcingĩria itĩri na nĩguo gũgakorwo wĩ mũthenya wa mweri 13. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a gũtwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa 5, mohoro mangĩ tũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka na kũharĩrĩrio kũmamũkĩra wega wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũmithio wa ngwatanĩro cia kĩũteti iria ikũrũmĩrĩra thutha ũyũ, nĩ amu kũragĩtuĩka thutha wa gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Raila Odinga maũndũ maingĩ nĩ magũcenjia kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Icio tũtingĩithĩrania twĩna wa Karura, kĩo twĩna ageni gũkũ studio na nĩ marĩkĩtie gũkinya na gũtĩa gĩathĩ gitũ. Wa Karura, mwarone waku. Kathe cia mwanya mũno makire Gĩtonga no toria ugaga titherũ gĩathĩ nĩ gĩũke. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ataramu a kĩũteti mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ umithio wa ngwatanĩro cia kĩũteti na hatarĩ nganja ĩmwe kwa ĩmwe tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ. Mwena-inĩ wakwa ndĩna ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui na mũndũ gwĩtwo Macharia Mũkua. Karibuni sana gũkũ kwa Inooro. Na hii tukiambia na mũndũ gwĩtwo Macharia, mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ tukirora ũhoro wĩgiĩ umithio wa ngwatanĩro mbere ndaya nĩ atĩ Raila Odinga ũrakoragwo agĩtongoria kĩama kĩa ODM nĩ ahurũkĩte. Ũteti wa bũrũri witũ wa Kenya gũikara atĩa? Thengi mũno nyambe ngĩithie andũ gwitũ Nyandarua na makĩria mũno kũrĩa gwitũ Ndogino na thikĩria othe a Inooro. Ũhoro ũrĩa ũroma nĩ atĩ ona itanaria ũhoro wa Raila no ũkĩhana rambirambi ciakwa mũndũ kĩũmbe kuri family ya Raila. No tukitwa kororo horo wa uteti wa bũrũri makĩria mũno Nyanza na nĩtũronire maũndũ mo makĩyumĩria mathiko-inĩ. Nĩ atĩ no nginyagia makiũkĩrĩgayũkana tondũ kũrora nĩ atĩ nĩtwamakire mũno kũigua atĩ mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ akũingata na nĩ wa UDA akiuga nĩ akũingata mũndũ wothe ũkũhana ta kũgania kĩama kĩa ODM. Kũu nĩ kuonania atĩ ODM tuthathiĩte haraihu kĩama kĩu nĩ gĩgũ split na nĩ maũndũ mau meyumĩrĩirie mathiko-inĩ kũrĩa Bondo nginya andũ arĩa matanyagwo no marie ta Babu Owino matiarĩkirwo marie kũndũ kũu despite gũkorwo atĩ acio nĩo maraiguĩka ta maraiguĩka mena uge kũu. Warora ũhoro wa Sifuna mĩario yake na ngũcia nayo mĩario yarĩ ya mũtigairĩ Raila Odinga nĩ augire ho 2027 ODM nĩ ĩkarũgamia president na akiuria nũ uraugire ODM ndi na candidate 2027 no wacio gĩcemani wa chairperson wa ODM Governor Gladys Wanga nĩ arageria kuonania atĩ me broad based kana ya twita broad based government ani nenda ucokia andũ mũno ũrĩkũ. Kũu nĩ kuonania wa mbere na no hotu kwenda tũrore mũno nginyagia the former president my party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta athi kuona Nyayo stadium na athi kũrĩa kũrũgama gwake ũguo nĩ ona kena itemi kũndũ kũrĩkũ nĩ araugĩrĩrio mũno nĩ arakenererwo mũno kũndũ kũu. Koguo ngona atĩ gĩkuũ kĩa Raila nĩ gĩgũcenjia dynamics cia siasa cia bũrũri going forward. Na ũndũ ũngĩ ndĩronire nĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta no arĩ kona itemi uge-inĩ wa siasa cia 2027 makĩria ũtongoria-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Tukiuga mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ tukiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ciama gũkorwo cikĩgayũkana nĩ gũcenjia politics cia bũrũri witũ wa Kenya, tũrageria kuga cigũkorwo cikĩrora na mwena ũrĩkũ hihi kwa ihinda rĩrĩ? Thengi mũno mwĩroreri ngĩenda kũmũcokeria ngatho
ingĩenda ona kũhe family ya Raila na Kenya othe rambirambi ciakwa ta mũndũ kĩũmbe, na of course kũithia andũ akwa Juja. Rĩu kĩũria kĩu ti kĩũria kĩhũthũ, tondũ thaa ici ũrĩa ciama ciĩbangĩte ona tũtiramenya kana arĩa makũnyitana maũndũ ma coalitions, tondũ thaa ici arĩa ciama iria ciumĩirie there are very few iria ciheanĩte mwangaza kũrĩa maratutwara. Now tucokere harĩa maũndũ ũhoro harĩ ũrĩ ũhoro wa andũ arĩa magathurana na ũrĩa ũtongoria wa Kenya ũgoka ũgatuĩkanio nĩ Gen Z na mbeũ njĩthĩ. Acio moya kura, acio nĩo magathurana. Ũrĩa tũrauga thaa ici we are tribeless and we are leaderless nĩ ũndũ wa atongoria arĩa twĩnao thaa ici ũtirĩ ũrĩa ũratuonia mwangaza, tũtirona kũrĩa marenda gũtũtwara. No ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩrĩa tukanyitana na tũthure mũndũ kũu nĩkuo Kenya, hau nĩyo njĩra Kenya ĩgathiĩ. Mũndũ gwĩtwo Macharia ndagĩtarĩ nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa mbeũ njĩthĩ hoka nĩ ciama. Nĩ wĩigĩrĩrĩku kũrĩkũ ũcio mbeũ njĩthĩ menaguo hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ciama, kũrora kĩama nĩ kĩrĩkũ kĩega, na angĩkorwo nĩ cikũnyitana hihi nĩ itemi rĩrĩkũ mbeũ njĩthĩ megũkorwo menarĩo? Wa mbere mbeũ njĩthĩ na itemi hasa ya maretwo Gen Z na millennial no gũkĩhope harĩ itemi rĩrĩa inene mũno nĩ ũhoro wa kuoya kura, tondũ nĩ tũramaka mũno atĩ tũtigĩtige ihinda rĩu rĩthiĩte na mbere ya kuoya kura atĩ twatũkorwo statistics cia andũ arĩa moete kura, na mũno mũno nĩ twamenya nĩ Gen Z mbeũ njĩthĩ acio makorwo matireyumĩria na njĩra nene kuoya kura. No watu wakĩmaka mũno agĩkorwo matikuoya kura nĩ itemi rĩrĩkũ magakorwo magĩplay come to 2027, tondũ nĩ mani aingĩ na nĩ tũronire wĩra ũrĩa mangĩruta kwĩ self mobilize. Rĩu itemi rĩrĩa ndingĩigua mangĩhota kũra kaia nene mũno nĩ mambe moe kura thaa ici, na hĩndĩ yothe kũheana mweke wa kuoya kura moe kura na wĩingĩ biũ, tondũ nĩ acio mangĩoya kura nĩ aingĩ in numbers, in terms of numbers, na in politics ni numbers. Koguo mangĩtikĩra kura tondũ na magĩkorwo mena numbers na matirĩ na kura ndigũicia ka wĩingĩ wao nĩ ũkamateithia. Njĩte kwa nĩrĩa ciambĩtie kwĩyumĩria toguo wakorwo ũkĩgweta ta hĩndĩ ya mathiko, nĩ ũgwĩciria atĩ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa tigiti nĩ ĩgakorwo ĩ fair enough? Rĩu hau woka maybe nĩ gwĩciria mũno tũrageria kũrora ta Jubilee, nĩ ndauga wa Jubilee party ĩrĩa tongoragio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na twĩ thĩinĩ wa united opposition. Tondũ ona ciũria ingĩ cirorio nĩ atĩ kana rũrĩrĩ kana Mount Kenya no unite na yarie na mũgambo kĩ, kana ona united opposition ina chance ya gũkorwo atĩ tukahota gũbĩcana na kĩ na William Ruto. Ũhoro wa ma nĩ atĩ hau no twenda kwarĩrĩria mũno, can we be able, kana no tũhote ithuĩ ta united opposition ngiuga gwitũ ta kũrĩa Nyandarua tũkorwo gĩtĩ gĩa senator nĩ ndĩ wa Jubilee, hena mũndũ wa DCP, hena mũndũ wa PLP, hena mũndũ wa DP, no tũhote gũkorwo atĩ no to start test of time atĩ no tũkorwo twĩna united nomination ya ciama icio ciothe, tũkorwo twĩna candidate ũmwe kũhota gũbĩcana na kĩ. And that's the biggest question maybe tũkũhota kũdiscuss haha, tuone kana hihi ni future tũkũhota gũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe tũtakũrũa. Tondũ right now as we speak tukĩtukũrora ũhoro wa by election icio cirathiĩ na mbere, kwĩna ĩno ya mbere north, ĩyo nĩyo ĩrarorwo mũno although nĩ nyingĩ mũno, no rĩu ĩno ya mbere north wakora ta rĩu for instance ithuĩ Jubilee nĩ twarĩ na candidate actually person living with disability na biti campaign ciake tene mũno, but in the spirit ya united opposition nĩ twagirie kwithirũrũkĩ candidate witũ against tukirora watho wake wa bũrũri wa Kenya. Tondũ as we speak nayo nĩyo test ya united opposition, as we speak tũrĩ andũ atware Jubilee tũrĩ na macira magoti-inĩ, tondũ harĩ andũ bado kũndũ in the spirit ya kuga atĩ we nĩ ũkũrũgama na we tuwe kũrũgama rĩ, in that spirit harĩ andũ marathire igoti-inĩ, because again are we within the law, are we within the constitution? Koguo hau nĩho kĩũria kĩrĩa kĩrĩ twathi 2027 rĩ nĩ tukahota gũkorwo tũrĩ united atĩ nĩ tukahota kũruta mũndũ ũmwe wa gũface UDA harĩ ũguo. Mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ, bata wa ciama gũkorwo ikinyitana rĩ kũringana na ũrĩa Macharia akorwo akĩtarĩria rĩ nĩ ũrĩkũ? Okay, bata wa ciama kũnyitana nĩ
ni umwe, because without that unity uguma no shiori ni ukora tare UDA ya produce modo mweri mena financial backing na mena besha kuigana kuhura andu atatu mena ciama tofauti no agikoro ciama no cinyitane citikire ku produce one candidate the easiest thing ukorwo support modo ucio na the funny thing tutirariria all Mount Kenya region especially tukiririria about Beojethe. I'll give you an example. Just very recently Bob Kaluma ni kana horo wake Beojethe tuoganiririe besha kuma Kisumu nginya Mombasa tutaritio ni mundu tiri mundu atwire twiki undu ucio no tondu thaa ici tutirona kiongozi kana mutongoria uria tungifuata ukona andu acio matire na motivation ya guthie wikatia ona kuya kura icio tondu mareuria turaoya kura tuhurire right so now but if we have a united opposition na kwina mundu turona age tutongoria wega ri andu ni magwituma na makuya kura icio na makuhura kura icio Central muno makire gitaro kia Mount Kenya guciria ni kunyonete ciama iria nyingi muno makiria ciama icio ciothe iria cirathi na mbere na gukorwo cikiumbwo ri cikuroria rurire rwituku na leo turaguga na tukahoya muno atongoria itu especially todo division icio ciothe na tuge taruhe de kwa na opinion polls cia kuria no kingpin wa Mount Kenya voting igekwo in the long run irona there is division the division you know there it is just between two leaders we have. As you have the former president, and then you have the former deputy president. So as to be able to unite and to move, or if it is possible, it's not just one solution. It's just one solution. Ati Uhuru na Rigathi kana makoiguana. Today, as much as kana mangea koiguana, tuko tuli on division kariku. Na nino judia tiriri. Nega ma ko tukeli na mwari umuguro igare kana possible ko na mwari umweri. Nikiuria kia toyuria tiriri. Rigathi mwenyewe ri no hote kuhoya muhera kuri Uhuru Muigai wa Kenyatta. No hote kwenyihia hari Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta the party leader wa Jubilee. Daruga magitigia president. Kora ina future ya kugwata ne uganira ugitigia president. Mundu ina future ya muthemba ucio yori ni the former deputy president. Is it possible ahote akinyeketi makinya maria magirire makiu gikuyu ogithi kuhoya muhera hari mundu uhetiirie nigetha ona ithuithu andu a Jubilee tuko tukigwa atiri nima kana ona ithuita ruriri kana Mount Kenya to make sure at division ine ne katia ni undu wa bata wa ruriri ri no nginya mweterere himuke muho muhera ndauga atiri ithu twikiamo kia Jubilee ni wori hena kiama kia DCP Neketuge icio nicio cia mairi igiri Mount Kenya. Na cia maici igiri how no acio ria tongoria cio the party leader the two party leaders. Acio no marigi krathi. Either hard shake na jerere othe makuthira. Acio no mangehota ku unity ke. Baras akoroma guikara ogu matari manyita no guori. Supporters ya Jubilee na supporters ya DCP mawikaratia. Mawikara uo na gotoria triri. No tumahoe mundu raigwo ni aheteirio ni uri ungi kana uri heteirio uri ungi ahote kwenyihia ahote kuhoya ki na ngauga atiriri ha wandiragire kura scenario 2002 Uhuru Muigai wa Kenyatta machidana na Moi wa Kibaki giti gia president na Uhuru ni akinyirie kura ciake milioni igiri na Uhuru na Kibaki akinyisia keria na ciwa gicida giti 2007 twacoka githurano kingi gia president kiuria ni atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta agethire na bena kuona enda kurugama president iri kugethire atia 2013 ri nitugihotia guthikiria Uhuru Muigai wa Kenyatta no Uhuru Muigai wa Kenyatta ta mutongoria wa bururi wina leadership ya bururi agethia kionasha haha uria maundu maikaire ri thaici twina Moi wa Kibaki the president agethie agikara thi nake na agikitikira komba kureka Moi wa Kibaki athi na mbere nigetha akiriti opportunity yake ngauga gutiri mutongoria utangithie thaici Uhuru Muigai wa Kenyatta atigiti arenda kuti mutongoria utangithie ere Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta amwire ni ndekire ABCD na macoke mohanire na marekanire
nigetha tukorwo twina clear leader wa Mount Kenya tondu aiko matiko hanira ndio kuhitha wa 2027 igakorwo iri hau na ndio akona DCP na Jubilee na ndio akona division na hau niho Ruto akagera na niho hau Ruto arorete hau haria akahota kugerera thini wa division icio citu cia Mount Kenya reke make ODM kigirire thini wa thirikari nitoni cabinet ingi magikoro makiuma thini wa mwena ucio kungikinya thaa ici ni gukorwo na reshuffle buri witu uteti gukorwo ukihana atia well tuti reshuffle wa tukane gukorwo ikuo na ni mari gukorwo ikuo turona tari ya kuma accommodate more ODM tondu clearly kana kuoneka ga fiu ati Ruto hotorete fiu kugeria na njira ciothe uria kota kunina ki ODM na kumingiria thirikari-ini ona twathikiria haria twarigirwo kana arenda kunina UDA aigire ODM warugame tondu augire UDA ndamuthikirie wega fiu ni augire 2027 like he is the spokesperson wa ODM. ODM must form the government. No githondeke thirikari kana iko thini wa thirikari. Umundo ucio na konelisha foreka ni kunania makiria muno okoneta Mount Kenya kuhota gukorwo kwi na mawaziri mumite Mount Kenya makuru position ciao nigetha Ruto hote gukenia andu kuria na kuria mene ya Nyanza kuria kwina ODM strongholds ongerere aigi tondu ru wiciria going forward kuria ODM stronghold iria cikoro either ni Kajiado kana ni Narok kuria kungi kuria ODM iri acio ndona tari umenda kuhe position icio cia mawaziri nigetha hote ku consolidate ODM na base yake ya Rift Valley ya UDA ahote kuma consolidate koguo ningirora ngona Mount Kenya in the reshuffle most likely into cruise waziri ya twinao Kathacia mwanya muno makiria ni ndu wa guthina mbere na kunyitana na ithuĩ ndagĩka-inĩ no gukorwo ngĩkia mwaro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui munake agenie mugeni wake nĩ arĩkĩtie gukorwo agĩkinya nĩgetha tukorwo tukĩigua uge wao naguo nĩ ũrĩkũ. Kathacia mwanya muno wa Karura ageni aku nĩ ũndũ wa ũkĩarĩra muthingi wa ndereti itu ya muthenya wa muthi no toguo atariria mwena ungi wa studio ngere na ndagitari Peter Mbae kuma kuria Naikuru na makiria ma mothe kuma kiama-ini kia DCP hihi ndagitari ono kigeithagia eroreri ndina natakwa muno aingi mari kiama-ini kia DCP makiria andu ethi na makiria aria mararwira iturwa citiganite ithuri ni twerekeire na ciagunyangano marauga ati ni maraigua ati to matire na uriku wa muhuko 2027 ni gikinya matigakorwo na kuheo tigiti no muno itonga na nyambe ngeithia andu othe matuthikiriria na aria matwirorera kuria guothe mari na muno andu akuma gwitu Naikuru na ngiheane pole gwi family ya Benson Mwangi uria urahurukio muthe haria Defo au magaritio muno ni aria othe marutaga wira makurima market kuria tauni matongoitwo ni cia muno wetagwo Kibe na aria angi othe magicakaya na Nakuru County na aria othe matuthikiriria ni njui kwina maurito magithii na mbere poleni sana na Ngai wa muoyo amuhe hinya njuke njuge Itonga ithuĩ turauga ati ta kiama kia DCP kiria turenda mundu wothe first of all establish ati wina mwito wotongoria uhoro wa miaka ĩrĩa yarĩ ho ati mundu arona giti akienda gucagurwo ni biacarari tunaona mundu agitwo mweshimiwa kana na ngari njeru nayo ugethembirira please aba uthuthurie kana wina mwito number 1 tureke ngwire ni raithi ni wonaga Itonga ciguthi mundu agathie agabanga bangithia andu raini magana meri no to ndai na mwito grace ndai na grace ya gutongoria mundu ucio makahitania na andu immediately acagurwo so number 1 twambe tuteguthi horo wa tigiti twambe turania atiriri wina mwito wa utongoria because leadership and political leadership is a calling otoguo igwa Ngai ahea mundu grace ya guteka ndagitari kana mwarimu wa ICD koguo ucio no wa mbere wa keri waigwo pi wina mwito ri thie ground thie wimenyithania na andu menderie kioneki giaku umenderie kioneki so well ati andu othe makuyukie ati mundu ni turona atiri tungimuhe giti giki ri ni agatuteithia kuma hau thikira twarwo ni maundu matatu 1 ukorwo ina ground yaku ni weyendetie ground ukorwo wina capacity uhoti kenjokere ringi uhoti wa giti kiu urahoya niki he kindu ikoto gikitwo tugege ucio ni mundu wa muhe giti kia governor ya senator kia women rep niguo kia MCA kia mubunge no ndari na copy uhoti ucio wa kurugama giti kiu ndari ndukamuna bunge ndakaria ndukaigwa muswada ndakabaki muswada matiaragia riu nguria tiriri ungiota tia kuhe wira mundu wa uteti na ndarateta no acagura mundu wira wa uteti
eto rwiri iticio da dagweta ri no makotete no ndo iguteta ndai na capacity yo tongo wa gatatu akorwo ena loyalty to the party utwike royo kuri ruriri kuri kiama kia ruriri kiria wathurwo nakio na ndwike very clear haha Gitonga utanathi gutwika ati we nationalist guku ati we mundu munene no wa East Africa na Africa you must start with loyalty ya ruriri na hau niho turoka na tutiraugo tutirahitha atukira kwa gamuri ya Gikuyu ki niguo turenda tume na muhie twikia ma strong na andu aingi official opposition aria tugukorwo twikinya nationally tugithie gwetha arata itu akuma ikambaini na kuria kungiri tukorwo twikindu kimwe strong na tutirahitha turenda bunge 130 to 140 impeachment yari 118 niyo yari benchmark turenda makiria tukona kindu andu 130 tundu Gitonga tutirishwa kan tukona president kana deputy but I can tell you hinya wa thirikari tukoretwo ku ithuĩ nĩ tũyũ turauga nĩ bunge na senate na COG mukona magavana na maseneta na ma MP koguo ri njoke hau please ndenda kwira andu ari othe andu ayuthi Gen Z na andu agi mothe aria maenda marathingata tigitisha DCP above the ground we yuithania na andu korwo we kunura igwika tondu mweshimwe Rigathi Gachagua na kiama gitu tugathikiria ground gutiri hindi tondu na ndauga wega muno Gitonga tungika mistake ya guthi kunengera tigiti mundu ule utari ground ri andu marakare manengere ongire tutia ruzi kigwiti ta DCP koguo is a zero sum game so number 2 na ndacokera ringi capacity ndaguthaitha andu ithuĩ kira twakenda ni DCP blame ni anengerie governor tigiti senator no mundu ucio nwe tugege turia renewed tugege the new generation of tugege aria mekuo riu nike tucokio haria twari mundu ena capacity na okondure no amenya wega vyo ndungota giti ya MCA kana senator kana tiga utindo kihoya kivugiti thie wethe undu ungi ogo ni besha wendaga njingire thio hingure nyamo ya mbao uthiage mbao kana thimiti umite international tuli kuraga thimiti ku andu acio nio matuthukagia ritwa Gitonga ithi twathire cukuru guthomera siasa na utongoria riu twathi kuria andu ni mathukire ritwa ria teti urathi kanitha kwaria ukona andu moria woi ungimoi mundu ungenioka riu ningi ni matwanjia tundu riri ni mathukirie kindu gitago utongoria na utumishi uria mundu okane Colin no ri kana mundu witagwo David no amona nginya ngai akiuga ni mundu wina ngoro yake atongoririe wega tondu ari mwite ni ngai na akionania ati no ahote gutongoria no riu ri andu matinda magituthomera horo wa Saulu andu aria mahirwo utongoria makiia magika maundu moru makitania na ngai makitania na Samuel riu ri andu matikitwira horo wa Daudi na Joseph na Danieli andu aria ega a ngai aria matongoririe wega koguo andu aitu tume kuma hau the only way ithuĩ mundu wothe ugukorwo kure ground we no ikurika Gitonga kwina mundu nginya acaguragwo neka kabini na bunda ungi na nduthi niki tondu mundu ucio ni athire ni muyuthi ndari onaki ona nduthi ndari ni bunda no ni athurirwo niguo koguo ri ongo we ucio ri gutiri kindu kia mundu ati hena atongoria mune itwaragwa kiama ni guthikiria kure ground wethie wendikania na andu ucoke okorwo wikuo no kona mwito na capacity na okorwo hinda bare kaumira kure mbere tondu ndui bara ure gwathi 27 ri ni ukarugama na kiama na ruriri ndugathi kuguro ciringi 10 haya hau warikia naho kurugama na kiama na ruriri nao andu ethi makiria onongerorire kuma mwaka muhetuku undu umwe matarenda mareherera uteti ucio wati no nginya ngoinamirire tondu we waheire tigiti kana no nginya nduike kunda ngutume ya mutongoria wakwa either ni aradwara gacira karia kega kana ndaradwara gacira karia gatari kega hihi hau naho mugu strike balance ya nigetha gutigirira ona mukiugaga maundu macio mothe no mwathie na njira iria nao andu ethi marenda hau ni hafata twauga atiriri mundu wothe no mwaka abe amwe murengo wakwa ni uriku very important ndungika siasa ukiuga wi guku nduri guku ni urathi mariera kejeterere next year wa thi August mutongoria no maka umeka decision Gitonga ni ko ndambire gweterera otha cingire thirikari ngioka hana ngari ya JK no ndonire kuria twatwarwo uria twabangite gwika haha uria haja guthigithana haha andu itu maje kuingatwo thirikari majirie na ma minister gwituka hiniri shafo ya Gen Z andu thire mainuke no aria ngiothe magicokio aituri othe makigwo nja tukiroraga gicoka ngiona riu haha ri wiro turamera turuteri o mundu mothe murona ri matirenda iwo fira ndakiri turorete Rigathi Gachagua ni ingatwo twarora mundu macio ngira atiriri sure bai guthina bena kunywa uke haha na ndura twerire mavutire thirikari othe meja othe ni maingatwo kiuga hihi like tucoke fresh ningi decide guikara gogo thimeriera ndenda kwira andu othe maenda ithi ciothe tikwaja number 1 please decide ari nidi akwira tu no makotonye DCP gwathi kwa nyuri kiama kiria andu marenda ritonye kiu
no korwo mustari wa mbere haria kitchen ndukae guthigate utuika ni urahataja hindano mariria hindano mariria thini wa nyumba thi urugame na kindu fulani start with something kwina ciama cia mathakarua kwina ciama ngingi nginya mautu Kenya thiu ingire kiama no tie kukaga hena ndungi muno maruga ndamuria atiri no arugama urarugama kundu kuna wina kiama kiriku nyambite kwirorera ni ndenda ku aji mundu a make decision. Number 2 he maundu meri haha ni dad decide atiriri okay ni tweko ni gwathire no mwaka tuthi number 1 mistake number 1 go correct ni kiama tondu thikiu nikio twagire hindi twatire twatonyie thirikari ya Kenya kwanza wakeri twarikia kiama itonga ni twithi atongoria aria makarugama na kiama no mwaka ukoro ni uratwarana na ideology cia kiama kiu na musimamo wa kiama uri othe uga koguo ri aikoro biu itonga ni guthio hoe kiama tigiti na DCP ri he mutaratara kana mwerekeo wa DCP urogakorwo gukiuga uhoro wa uria twako tugitongoria thirikari ya twathie ndungiwa no aheo tigiti ni DCP no akinya handu no aje gucora kuhiga ukiuga no wetwo tuku no aje gwitwo ni murengo fulani turenda riri andu maretikia from the word uyoka kuhe tigiti nini ni amuite ndarugama na DCP tondu ni njui maundu merikana matatu twari na mutongoria rega gacagwe thirikari ni ari munene witu ke hinda twari kuo na ni njui maundu maria agereire na ni njui thinking yake na mundu wa muthe akorwo twakiaria ngona atiriri mutongoria uyu ri tunginyitana ri no tumurumirire ririkana hindi ya Biblia ri hindi Daudi yaye na mathina maingi ni ukuririkana ri Biblia yugaga hindi ingatitwo kwa hindi ingatitwo ginya ni kimwana giake gitagwo Absalom ari na kuna mathina maingi no Biblia yugaga Ngai ni amutumire andu iganona aria makuire nake ni one of the reasons that actually egyo nati rigathitiwe mwene wa igatagwo ni rurire rwathi kuhinyiririo nikyo some of us tugire atiriri eke tuke tunitwamya maundu mamwe kora maumanite ri turugame nake tuke tuge atiriri reke ni hore muhia ndende ndina ikuru uri ungi Nyandarua niguo uri ungi Kirinyaga tuke tuteithanie tondu ino barati ya Gachagua ni itu ithuothe koguo icon jitikitio guo ri hindi tugako tukiuga atiriri ni tuyaite ni MCA ni mubunge governor senator no tuga atiriri musimamo witu wondu munari ni uyu te hamwe niguo tuko tukihura mubira turetie na hamwe ndakwira atiri umuthi the next battle gitonga riu reke ngwire itwika planning then wa mbere twina kiama ni turakiendia tukona atongoria ega tukona majority bunge na senator the next battle ni kumake sure ruriri na negugo uguo nie ndigũconoka nie ndacirwo ndi mũgĩkũyũ angĩcererwo na ikuru no tikuga tu ndacirwo na ikuru ndakia utika mũgĩkũyũ kwina andũ aingĩ mũno na ikuru community nyingĩ thia kũmakora ndi mũgĩkũyũ na ngamera andũ a Ngai nie ndarũgama na DCP kiama kĩrĩa party leader nĩ Rigathĩ wa Gachagua ndi mũgĩkũyũ njiarirwo na ikuru no andũ itu ũkaitũnyitanĩre no ndigũthia kũhithania ndi mũgĩkũyũ de ogo nigo ni njwe no ni njwe korora inyuothe ni ngamurora ndatuika senator ona ikuru tona ni njwe kindu gitagwo peace and inclusivity kugo horo wa tuthoni ha na gutisha tisha go ha te koyo kiku ni ndarigwo ona muratuika guilty niki ati tuyaragiriria ha uri ariria ki oya inamba but mistake atuike tutigwika tuona kiama gitonga ni tuikare metha iguru na tuweka MOU openly public mundu wothe ni akamenya uri twarikanira kuringana iteiria twathi kugayana ite cigathie tuge ithu twe namba citu neno turenda kina hau hatiri thoni na tugwika uguo tugo andu matisha go haho horo acia holding is a fact andu mathiaga hamwe makarikanira andu akuma Ikamba-ini andu akuma Western andu akuma Githii Maathai Mijikenda twena waingi muno aria megutujoini kuma ru Nyanza kuma Rift Valley twena andu ingi muno by the way Northeastern othe magoka makarikanira formula itu ni iriku ya guform thirikari rege next hau he kindu gya guconoka ha tutia tugitia tisho ha andu batige kogi tha ciothe ni twitikie twage gukabira no tutikae gukona thoni turetwe gikuyu those are two different things nitho mire maundu etagwo peace and conflict studies undu wa kuhurithania andu na no makawambe witikie Luo nation Kamba nation Kikuyu nation you come together to form a state no horo wa thoni gwikagirwo haho na itonga oigwa andu magitutisha kuria tigai tutie gwakiriria kau ni karuka nini muno reke andu mari ure mekwaria but let us be together tu ni gwitigirwo kuga atiriri twakinya haria thirikari iri roka ni tuifange na numbers citu na nikio ndatinda ngiuga tutirenda kuga ciama ni 40 actually itiama yecio the ciiku nyingi cia mauti Kenya na turuga atiriri tonga witu mundu othe na freedom ya uthi kwenda kiama giake ona tweridu twari oku no tukiendia ithu kiama kia UDA niguo uri ungi akiendia kiake ona ukiona bunge ange moka na kiama giki na kiria kingi tutirarega andu ni mathi ground laia ni aramenya kiama kiria renda ithu tuthi no turuga ati ithu ta DCP turenda andu 130 MPs aitu turenda senator majority COG majority turutwe na numbers
tugibanga tuke tuongerere iria ingĩ rĩu tuhote gũthondeka thirikari tuthondeka thirikari tubangane itiria ciothe tukuoya koguo ni ngwira andũ arĩa othe marũgama gũtirĩ kuinamirĩra mũndũ nĩ gũkorwo aligned na msimamo wa kĩama na rũrĩrĩ tugĩthiĩ na harĩa mbere andũ nĩ mahũrane ciama ciothe ciokorwo ciĩ ground ithuĩ Gachagua itwoka-rĩ agatetera andũ ake DCP o mũndũ tũtetanĩre arĩa makahĩtũka-rĩ raia nĩo tũrauga atĩrĩ nĩo makamenya mũndũ ũrĩa megũcagũra na kĩama kĩrĩkũ. Right, to nĩ ndiera twambe tuthiĩ kũrĩa Moro ona mwandĩki wa Moro atuhe uge wa aikari twacokereria ngũkũria ciũria igĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũngĩimwo tigiti wa DCP na Ikuru ũgeka atĩa na wa kerĩ harĩ nao andũ marauga atĩ atongoria aingĩ kuma kĩrĩma makĩria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa DCP nĩo marĩ na mahũrĩire ndebe kĩama kĩa UDA na makĩtũingĩria kĩrĩa andũ aingĩ marauga nĩ irima-inĩ rĩu ũtheri ũyũ mwawona kũ nĩkĩ gĩgũtũma andũ mamwĩtĩkie inyuĩ mwatũreheire UDA rĩu thaa ici mũratũrehera DCP no mbere ya ũcoketie ciũria icio tũnyitanĩre na mũtongoria no mũtongoria na nĩ mũmemerekia kuma kũrĩa mwena wa Moro Joel Kimani nĩgetha agĩtũmenyithie uge wa aikari. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Keep Left gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũrarĩrĩria umithio wa ngwatanĩro cia ũteti na ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ hihi tũkĩmenya kana marĩ na itemi ciama-inĩ cia ũteti na kana hihi ono makĩũmbe ngwatanĩro ciao cia kĩũteti matekwĩhoka ateti arĩa magĩtũire kuo korwo ũgĩkuhĩrĩria tu korwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku na hihi ũtwĩre we nĩwonete umithio wa ngwatanĩro ici cia kĩũteti na mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ-rĩ nĩ mũranyita itemi ciama-inĩ. Thengio amarĩtwa njĩtagwo Samuel Ngũgĩ mũikari na mũyuthi wa gũkũ Moro. Kĩũteti-inĩ mwaka ũyũ ũroka na ĩno ĩgũka ayuthi nĩ magĩrĩirwo merũgamie na ciama ciao nĩgetha mahote gũthondeka thirikari mewika. Ũngĩrora ta mwaka wa 2024 rĩrĩa Gen Z marũgamire nĩ mahotire gũtindĩkĩrĩria thirikari nginya ĩkĩgũithia finance bill ya 2024 tondũ ayuthi nĩ aingĩ na mena nĩ magĩrĩirwo manyitane magĩhota kũnyitana no mathondeke thirikari njega na hihi ciama-inĩ cia ũteti inyuĩ mũrĩ na itemi nĩ mũraheo kanya nĩ atongoria aya kana no mũmbe ciama cianyu kana nĩkĩ hihi kĩratũma mũtikombe ciama cianyu? Ũrĩa ingiuga ciama no tũhote gũthondeka no mahinda maingĩ nĩ ũkoraga ciama citũ nĩ cirakorwo suppressed down nĩ kwaga funds tũgakorwo tũtirĩ na mbia twathondeka ciama cigakorwo citirathiĩ through gũtuĩka tena na ithuĩ tũtirĩ na rĩtwa rĩu inene wakora ciama ingĩ ithondeketwo ciĩna andũ anene ithuĩ ciama cia ayuthi cigakorwo nĩ cirathiĩ thĩ mũno. Nĩ ngatho reke nyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ũngĩ korwo ũgĩkuhĩrĩria tu twĩre marĩtwa maku na hihi-rĩ ciama cia ũteti nĩ ũrona ta cina umithio gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro ici cirombo nĩ ũrona ta cina umithio harĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ? Wa mbere njuge njĩtagwo George Kariuki mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ wa Moro na nyambe njuge atĩ tene tweragwo yuthi nĩo atongoria a rũciũ no nguga atĩ rũciũ rũu nĩ rũkinyĩte na nĩkĩo ngwamba njĩre yuthi ciothe harĩa irĩ bũrũri-inĩ ũyũ metĩkĩre tuoe kura nĩguo tũgakoragwo na uge he ũteti-inĩ. Njoke njuge mwena-inĩ wa ciama nĩ tũrona atĩ mayuthi aingĩ tũtikoretwo tũkĩhota gũbuatĩrĩra ciama tondũ ciama iria ciĩkuo arĩa menacio marona yuthi no ndĩrĩ na mbeca cia kũhota gũtwarithia ciama tondũ ciama activity ciao nĩ irenda mbeca ũgakora ithuĩ ayuthi tũtiraheo kanya kau tondũ tũtirĩ na mbeca icio nyingĩ. Ningĩ oho tũtingĩhota gũthondekera ciama citũ tondũ gũthondeka kĩama ũkoraga kĩrenda kuma mirioni 5 gũthiĩ igũrũ na ithuĩ ayuthi tũtirĩ na ũhoti ũcio mũnene. Rĩu ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ arĩa mena ciama metĩkĩre ayuthi tondũ rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyĩte rĩa kũhota gũtwara bũrũri ũyũ mbere metĩkĩre ithuĩ tũhote kũingĩrana nao nĩguo tũhote kũnyitanĩra tũhote gũtwara bũrũri ũyũ mbere. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria ona maũndũ marĩa hihi marakĩmagirĩrĩria gũkorwo magĩkĩũmba ciama cia ũteti na magakĩrigĩrĩria gũkĩhoka ciama iria igĩtũire na ciama cia atongoria arĩa magĩtũire mĩaka mĩingĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna
gukiugamia na gukianjia kiama kiao na wakeri ona ni maraigua ni muramahũthia tondu hino okorwo muhuko wao wino kunderu na hiyo na no wega ona okorwo ni ta tigiti ciama cia kiuteti no ciehererie andu ethi marihi macio tugithie na mbere na ciuria gukuretie mbere wa mbere formation ya ciama ri heno rekoto yugite kiama no makaikorwo na andu makiumite mithemba yothe na ndugikona kiama hihi kia kabira ino kana kanitha uyu kana undu ucio kana youth no kiama niko kiugite andu makorwo maria a mithemba yothe no afata muniko tukiuga atiriri taru kiama kia DCP thini wa NEC andu mugwanja ni young people ni andu ethi 35 and below including the national vice chairman wa kiama kia DCP uria niki turiko tugika deliberately ni kumikishwa ni moka thini wa ciama iria ciekuo cia kiuteti na nikio ndauga ndera ya youth kuria guothe mari muni ethe kiama kiria araigwo ni kiratwarana na uria arenda atonye twi hamwe uguo niguo riri ningi uhoro wa mentorship uke ndonona uhoro wa mentorship na uria kuga atiri ikunyita mundu guoko kumuonia atiri ukaha tuthii na mbere na aria hangi tuko tugicamania na a lot of young people aya maendeite muno kaingi cia MCA na MP youthful people kuma Nakuru County na ngamariria na ngamera no ndirenda tutwarane uguo he maundu ngumwira mere matatu yetu ndakirie ku he kaundu njui mere matatu he kaundu ingimenya ona mwatonya county assembly ya Naikuru tu ndakirie ku executive na kiri niguo ta kumuonia maundu tumuteithie turumwikia magitu na ni murenda kuona atiri ati ni mura appreciate kiama so hena issue ya mentorship nikio pure tutingiuga ati he kiama kireto Gen Z party but the young people know madhishi ya maine matonye niguo mahote guteithiririo but very importantly mutongoria witu wa kiamari regathe wa shagwa augire atiriri mweshimiwa 70% ya ite shitu cia MCA cigukora na mbeu njithe that's a policy riu niguo wone uri turauga ko mundu wothe uraigwa no ende gukorwo akirugama na kiama kia DCP especially kiama ta ogone MCA ne assured 70% ithu tukanegira mbeu njithe niguo twaje kumakuria na tumeri atiriri tonya na uthita muigire coke tumeke mentorship mathi maicite that's one of the commitments koguo andu matikaigwa ati yuthi ati ni maraigwa ati matiena kiama kiao ati piwa litondu one no ikona mehiga na ningi ni moke matonye ciama ithu tumanyite baru na tutindikare hamwe nao koguo iyo ni assurance ni ndira kumuhe umuthi na mundu ungiona kiama kingiri ne ukakihana assurance uria mareka uhoro wa mbeu njithi njuke njuye atiriri na niwe gucokeria Kimani ngatho ni akwa akirutira munene muno hamwe na andiki anyu othe ya Robert wa Maina radio timu yothe ya Royal Media a lot of good work wa umenyithia na ukinyiria andu hekiria wa Julia ni ndugamite na kiama kia DCP senator Naikuru niguo na wajuria kiuria ingiaga tigiti wa DCP riu ri wikite uguo ndauga ari angiri noguo nani kura apply one geuria ndina mwito okay ndina utongoria he kaundu ndaigua thutha wa kamanda mothe njikite bururi uyu wothe ri guteithia bururi uyu wothe nginya America na Asia China riu ndaiguire hihi he kaundu ingiikaga teithia Naikuru okay uthiuka uguo twekaga iganda maundu ma trade na macio mothe he kaundu ingikaga teithia Naikuru now ukeuria ndina mwito ndina uhoti capacity okay ngoretwo kure miaka 10 ngoretwo guku miaka 3 ri he kaundu njui kana Nairobi kangiteithia Naikuru undu ucio wothe ri ngearĩria kuri andu niguo ndauga atiriri hena aria makirugamite na gutie mundu turaira mundu wothe uraigwo ne kwenda kurugama ndukanaire mundu tundui uhoro wa Ngai andu othe turamena mathi meandikithie maregister kiama na kurugama tugathie muchunjo laia niwe kauga atiriri ground niwe kauga atiriri no ukahayo tigiti wa senator wa Naikuru wa utwakinya hau uguo ri tuthie tugangane ni baeri na andu aria onge tuko tuyendetie na riu twi hau uguo ri ni ndiona ngia gatigiti na uria onge ndaona kia gatigiti andu othe mundu aisha ni akona tigi laia ya mu haria mbere iria kamwa ri no ukahayo tigiti koguo ni ndarugama ngiciragia atiriri ni ndina capacity ndina uhoti wa kurugamia andu a Naikuru urenjegereire uria onge nake toguo aragiciria tuthie haria mbere ukinye muthenya laia yuge atiriri haria andu amarugamite ri no ukahayo tigiti wa DCP koguo ni ndugamite ndina hope atiriri tigiti ucio ni ngona otwa mundu uria onge wothe no laia ni igakiuga ndingiuga atiri haria wauga nitwa nima twaragia horo wama na njiri andu kuma muthi andu matigature meuga ni twahitirie ni gucagura Ruto ni twahiti undu wothe uhapenaga na gitumi anything happens with a reason keguhe gutari hanini koro president ira wikuo muthi ndacagurirwo ri angiratwira uria mwaruzire maraika thaici tondu ni akioi kwaria angiratwikira guilt uria tuthamucagurire no Ngai ni amenyaga uria gugathii uthikeria ha gitonga
Ngai tu ni amenyaga ngoro yake turu Ngai ndakithagwo ni munduri aikiuga tu ni wenda gite giki muno uri oya ikarira niguo thutha kahinda kau wonire kahinda kaini less than 2 years ri Ngai akimwanika uri ahana ngoro yake andu othe mamumenye mamuamuke tene ni tene oro wake turikie koguo tigai kugaga ati ni twahitirie gutire kiuta kiu ati ni twahitirie gucagura president acha ni ndiga twahitirie ore twekire ri Ngai nyamenyaga nayo kagitwira ihe mutiga korona kiama mutige ki undu tonyayo uguo it was Ngai nyamenyaga ngoro yake ithu ni tutoi koguo ri andu mendaga undu wa happen ri tigai gutire tukirigireti haha shorai plan B rekyo togire atiriri ukaina kiama gitu tukona kiama gitu ya kuma kirima twitu negotiate na ari angi twethe arata kuma bururi mugima 1 tucokaniririe then twethe arata number 3 twethe atongoria aitu aria twathi go form thirikari nao na number 4 no icio niguo irora mwezi mwareka wa gwika mentorship so ithuĩ tutigerwo hate he mundu twahitithirie uria gwathire ni gwathire na uria ngurie utongoria wothe ne Ngai uheanaga no Ngai heanaga gitini undu wa maundu meri ne nguko example ringi ya Saulu either muthamaki amuteithie kana mwirute nake uria mutakenda muthamaki tocio ringi riu ri uria gwathire 2022 ri Ngai arekereirie president aikare ho niguo andu merute nake mutongoria uria hana niguo andu othe mamwamuke niguo haya tukarikania na uhoro wa president 2027 ri ndagoka ututhumbura ringi ndukwaigua kiuga kindu kingi arenda tu ni akora hetwo kana gake Ngai akamurekereria akone kore hana ngoro uria twikire betrayal na maheni na maundu macio mothe na kwaria maundu ma Singapore after 4 years Singapore mundu arai agithiko ya giti uria ndenda mututike itari campaign pledge watonya uguo ri ika maundu mwaka na nuthu eri ndege kabata andu makona kweri iri mundu ni amenya urekaga ndungiuka gutwira promise after miakena ni urauga ati wenda gutukata Singapore kai plan yaku yariki ugu ni gwatwirio twirite miakena ugitwira demu cia rigana rimwe ni iraririo ciroka 50 ona icio igana rimwe gutio na imwe njike no wanyita ugu ukiuga uri andu mara import indo why no opportunity iganda ciari kucieko ciothe county 47 icaje go produce no waremo riu uka kuhana tari turaria tari pledge urenda gwika ningi waje kwiranira andu na no he mundu ramwirire handu maikarite na mari o hau uguo aramutheca kigwe hau ame munene weta wewe expert muno kwiranira yundu uguo tirite uguo na Ngai no arakira Ngai no arakira hura andu Ngai ni aria ikira andu kaena je kanini akwaja kwaria ma tondu kihoto kiunaga utamugete na gutiri kindu kiuta kuigata mundu na njuguma to ni agacoka no kihoto etondu riri ndungigithiuruka uguo ni ndathikirie speech ya Mashujaa ni aikoro de na andu angi ana kuira ndamiri inyue korwo tu 40% 20% ndio mwererwo ko ni muone mugihana Dubai tuli huko Kenya indo ya mwererwo hau kakakaka na nona kaundu ga gwitaja mafarani karacokire niguo andu mamake akure ikamba-ini tondu ngucia matiamenyete ni agwetaga bara mbere riu aroka gucokera okandu karekire ma promises ma pledge ndungicokera urogi ungika kiundu uguo bego cioke uguo ciike kaundu ucoke uge ni ugacokera urogi coko uthirite hinya riu maundu maria wekire ndungiota kwanja gwika thaici andu magucanugie tene andu ine undu uria kika Kenya twari hau ni twari ho ni we hau ni turahamenya Ngai ni gwekaga koguo please tutikanero ringi ntwa misiri andu twekire ugo twekire tu nigo twari tweke thaici ire tukiona twega turacomoka Ngai atuteithia turafomu kiama ni tukona atongoria ga tondu thikiriria wega uthikiririe wega tugikiria tukirigiria thina wa mbere wari kiama no wakire wari atongoria kurwo atongoria tu mariega ari othe maigatiriri gathi magiathire state house mere munene onogo tuma na difference cituri hatiuma kuigatana no ne maheirwo bia makibetiriro riri koguo please ndikaidi mucokeria wa Njiku MCA MP senator governor tafadhali tuwe mundu utangiguru ringi koguo hau ni horu koguo ithothe ne twirani atiriri o mundu ena ki ena tondu out of ado 340 tigado 25 kana mwena yitu ni ado hakuhi 15 only aria marugamia na ruriri makiuga onogo ni barari tutige kurehera mutongoria coke muigate. All right, now andu ethi nao morio marauga marenda uria muhuri wa biacara uri gatuko bururi-ini wetagwo Jimmy Wanjigi augaga 2022 to drain the swamp inyua ari othe atongoria tene muinuke na riu marehe maundu meru na mwiciririe mweru hau naho no ukumera maundu meri matatu no gwa thaici tukwamba guikiria o hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emmanuel
Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiye muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maonalads Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kinamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600,000 kũrĩa Muiga cia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. A city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to Go Cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabarĩ nĩ rĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimwo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 *380# to get thank you, Lord. Ithe ndwaimire gũkũ ũgĩthiĩ gũikara mũkawa-inĩ we wĩkage mĩtugo mĩũru kuo ĩrĩa ũkwenda. Niĩ ndikaraga nake. Nĩ njĩkĩte ũthuthuria wakwa na okorwo kwĩna ũndũ ũrahitha ũmenye no ndĩrĩmenya.
Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩtwacokereria o rĩngĩ na ũmũthĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrora hinya ũrĩa andũ ethĩ menaguo thirikari-inĩ na makĩria ciama-inĩ na makĩria ma mothe mwerekera-inĩ wa gĩtama kia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ngĩcoka harĩ we ndagĩtarĩ rĩrĩa mũreka mathabu manyu rĩraigua mũgĩtara ũhoro wĩgiĩ itaro ko nĩ Nyanza okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ Central Nairobi na itaro iria ingĩ tũkĩrĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ no harĩ nakĩo gĩkundi kĩngĩ kĩa aikia a kura arĩa nao ona makiuga mena numbers kura ici matiroya kia Gen Z hihi nao rĩ nĩ mũramekĩra mathabu mwena ũrĩa mangĩgwa tondũ marauga no ngorwo ndĩ mũgĩkũyũ Gen Z mũgĩkũyũ no to nginya njikĩrie mũndũ mũtongoria mũgĩkũyũ hihi nao rĩrĩa mũreka mathabu manyu mũkĩrehe atongoria kuma itaro itiganĩte rĩ ithabu rĩa Gen Z narĩo rĩrĩ ha hau nĩ hega na he kaũndũ ndenda ku insist rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ matũthikĩrĩria number 1 he kaũndũ ugire nĩke ndarĩ rithu second ĩmwe gũtirĩ handũ tũrera mũndũ arehe mbeca nĩguo nengerwo tigiti tondũ nĩ tũĩ ona ithuĩ tũkĩanjia siasa tũkĩena mbeca cia kũneana that's number 1 number 2 he kaũndũ uga ka Jimmy Wanjigi drain the swamp no guo atĩ na gĩkũyũ tũmenyere tũtigaite tũkĩonoria tũrenda balance nĩguo mũndũ warĩ ho siasa-inĩ mũndũ wĩho mũndũ enda gũtonya tũnyitane ũguo tuge atiriri reke andũ othe tukorwo twĩho o mũndũ he kaũndũ oĩ nĩguo Gen Z moke mauge atiriri o matirĩ macagũrwo no he mũndũ anacagũrwo maita maigana ona we ũkaona we ũtonye haha nĩguo tu balance kuma igũrũ ũrĩa ũgatuĩka president deputy prime minister ite ingĩ ciothe cia tu balance atongoria arĩa othe twĩnao arĩa mekuo na arĩa maroka hau ndenda kuga ũguo in a nutshell na nikio ndakwĩra ithuĩ example itu nyatiriri nĩ twageria mũno gwĩka atĩa kũmikishwa harĩa othe tũrĩ twĩna andũ arĩkũ twĩna andũ acio hau tũtiramate kũnene na koguo twenda kweheria kaũndũ kau kuga atĩ twenda maũndũ ma mothe tũrauga rĩ nĩ mega tondũ nĩ arakaru no tũka ithuĩ tũrikire tũikare thĩ twaje kũrania atiriri endia itũ yothe nĩ one time kĩa gĩbata haha nĩ ũrĩa tũgũtwara thirikari ĩno ĩho mũciĩ ũkai tũrĩkanĩre tũnyitane nao ũhoro wa youth na he kaũndũ rĩrĩa gũtheria kaũndũ kangĩ gabata mũno haha he tondũ tũrakuo tũgathiĩ tũtai twega itonga tigai kublame youth tutikublame youth nĩ kwaya kwandĩkithia kura ndoi wega wa itu nĩ gũkorwo twĩ macinani na tũka gũkũ tondũ wĩra wa sanitary ndoi nĩ representation ũgathiũrũrũka kũrĩa ũkaigua maũndũ marĩa mekuo ũgoka gũkũ ũkamaria tũgũ tũraria wagĩtuĩka senator ũgathiĩ bunge ũkamaria ũgekĩra mawatho atiriri urera youth matiroya kura na andũ acio marĩrwo mathiĩ moe matatũ mathiĩ kilomita kũigana rĩmwe makoe kura sub county offices it is a mistake ni ha urona tondũ tokwarie twaragia ithuĩ nĩ nyandĩkire marũa IBC nĩ manacokire marũa macio na ndĩramera andũ aitũ tigai gũtwĩra ũhoro wa continuous ĩkakagĩra tunaite constituencies ndĩramera meke gĩtagwo mass voter registration ĩyo mass ĩthiaga wodi o wodi gakorwo na kiti ithatũ ciakorwo kiti ithatũ rĩ nĩ tũkwĩra aspirants othe na atongoria othe moke mathiĩ mamenyage nĩ kũkwĩna sorry nĩ kuga ũhiki mathiko handũ hena youth mũbira mathiĩ ũkage kiti kũrĩa andũ marĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkonwo arĩ haigoti vota wa kũrĩ haigoti nĩ thirikari ũkore kũrĩ ũrĩ ti horo ũbuatage thirikari atĩ njoreke kwa example mũhaka wa Narok na Naikuru he kũndũ etagwo Tipis mwisho wa rami nĩ ũiguĩte kũndũ kũu gwĩtagwo Mau Narok ward ũthiĩ hau ume ũhĩtũke Mauche ũhĩtũke Rare ũhĩtũke Kĩhingo nĩguo ũthiĩ Njoro ofici ya IBC na mũndũ ũcio nĩ igana ndarĩ mũyuthi ũcio nĩ igana ndarĩ magana merĩ ma fare na cia gũthiĩ kũrĩa mũthenya ũcio na twĩra thiĩ so nĩ tũtige gũtia tũkĩmbũrĩ mũyuthi nĩ nderi IBC ithuĩ by January ma ukorwo mategete tũgũthi goti-inĩ tũrĩ igoti tũteithie wĩre andũ aya nĩ marahinyĩria youth it's simple as that koguo niĩ ndienda kũblame andũ acio ona hanini nĩ twamerire ma respond horo wa Iris horo maro ya bica andũ ithuĩ tũtioirwo bica togokio rwairwo bica hĩndĩ twekire fresh voter registration na no gathurana kĩũria nĩ gĩkĩ ũyũ aroywo maitho nĩkĩ na athi harĩa rĩ agathi na maitho ĩ na kura ĩ na kĩara which is which na nĩ yaki na niki gĩatũmire matiatwĩrĩte youth aitũ mathire mũthenya wa mbere magĩkora nĩ maroyo maitho finally he kĩndũ gĩtagwo AI kũringana na ũthuthuria ũrĩa tũreka ta kĩama ũngĩhũrwo mbica hakorwo na mũndũ wĩna wĩkinaĩ kĩrĩa tũragĩka nĩ gũsuspect ũkorwo hena mũndũ ũtarĩ mwega ngoro itonga mbica ĩyo wahũrwo thiũ no ĩthiĩ hũrwo ĩtũmĩrwo na AI ũkorwo na mbaĩ 10 na mahũre kura
Leu nikio twamerire mwago twira niki kiatumire mwikire iricio na kuhurwa andu mbica maitho ni tukwira igoti rugamie nyomo ino oy athima andu mathina mena ku register uria turamenyere ni turenda muno kumenyerera muno RBC reka tutira matrust muno no tugia makorwo mari oho no tukumatwara ihenya muno ta barathi niguo matiatuhingishe. So please my appeal, and I think gitoga twaraniria haha 70% of the kura citu cikahoro 27 70% will be young people below 35 years. Na nikio turamenda makorwo megatatine utongoria. All right. Na wona twauma mwena uria wa Karura no tugucoka turanie andu ethi magutura ri maikanagirio kana mahuthikaga ni ateti. Riu tha ici kuratuika andu ethi nio mena uingi uria uingi na koguo nikio muraria ruthiomi rwao na rwario rwao nigetha mumaingirie gikabu-ini kiao thutha ucio mumateyanirie mathie na mbere na kwaga mawira mathie na mbere na mathina maria makoretwo thirikari ni iria ingi ciothe ciana hetuka no kiu ni ugucokia wona twacokereria gwa tha ici nguikia mwaro mwena uria wa Karura nigetha nao mathie na mbere na ndereti. Egathe muno makire gitonga na nitukwenda kuigwa gicokia kiuria kiu muthenya wa umuthi munini uyu tukithina mbere na kurora horo wigie umithio wa ngwataniro cia uteti. Maita maingi mundu ugwitwo Macharia ni ati twanona kiama gituma mundu athurwo kana muteti athurwo atagukora akirora wigiririki wake. Undu ucio hihi ni gukorwo gioka miaka tukite kana githurano giukite. Leu uria turouga ta nyie reke njaririe uhoro wa Gen Z na mbeu njithi uria turouga uhoro wa kiama ri ithu turafuata mutongoria ti kiama ni undu wa riri twanageria uhoro wa ciama ugatufiri maita maingi na reke ngwire uhoro gika example ya gwitu Juja kuria nyumite ungithikiriria anake acio na airetu uria marauga matikwenda rita riri turahura zebra ti uhoro ucio ati wa thuti kana ki ni kaba twikite kindu ta zebra kana kitenge ti ati ni undu wewe wa kiama giki ri no nginya oe ki giti wa keri kindu kingi turafatara muno ta Gen Z tukirora mutongoria ni uma ntuhenetio maingi muno na thiku ici ungiuka ungiruthiriria muno maheni madu no nginya marigbuka maya turaheanio na tukoigwa ati kuna shafashi milioni 1 ciraruo muthenya mundu no kuoya thimu yake akarora kiria mutandao-ini akona mauni maheni gutie kiruta kiu kingikate kingikika. Wa gatatu unahariria turakiuga ati mbeu njithi matire na mbeca cia kujoin cia maiciri. That's not very accurate. Ni undu ariri iria tuuga na tugana na mugambo umwe ri twina kindu turenda gwikai no nginya tugike. Ni arikana iria twikaga movements ya andu acio matia hotheirwo kiria mbeca cia guka Nairobi no tuokire in the thousands. Riu tuona mutongoria na kiu hau neho ndrenda tunyitire muno tuona mutongoria uria turaigwa turariro ziraniti nake ri mundu ucio akaigira kiroko. No for now na nikio murona andu matirathie kuoya kura icio marerorera makeuria no ndiraroka kiroko nigetha ngathure u. That's a huge problem for us. Na the thing about recycling andu aya inatina uru ni aciari aitu na nitumendete muno no ona wathie kiama-ini ri tuge ni UDA for example kana uthie ni kiama kia DCP for example ni makoragwo na kindu gitagwo youth committee nitiguo ni uturamera atiriri ithuĩ mbeu njithi ri ni ritarituria ya gukorwo atongoria acio aiko ni mwenda ututeithia ri muigire committee cia aciari ithuĩ twike atia tutongorie agiko ni mukwenda gutuhe advice icio na mentorship ni mugutuhe mwike committee-ini icio no ithuĩ ri nituramenya kira twenda na bũrũri uyu uhoro wa rucio rutakinyaga ri hau twehere hau ucio ni rukinyire. Mbeu njithi mena icoka mbeu njithi mena umenyo wa gutongoria bururi mbeu njithi no mehokerwo bururi witu wa Kenya na kuma riria kwanjirie kuyokura kana utia mbeu njithi ithi ni tukumehoka thabari-ini ino tukumehoka agikorwo ni tukumariria uma kiria tuthuire ni maheni ugitinda hau oti witwiraga ati yes no mo join cia maici 70% maundu maingi acha turenda kuona actions turenda kuonio atiriri kiama giki ni giacenjia agiko kiama
ugiugata for example nani ndĩrona andũ aingĩ akuma Juja magĩthiĩ mwerekeo ũcio rĩ kĩama kĩa Jubilee nĩmeumirie makauga the youth group is the one that's going to lead this party ona mũtongoria wa bũrũri no guo augire koguo nĩ mwerekeo ta ũcio rĩ ũcio nĩguo tũrenda Gen Z mena if andũ maugaga atĩ Gen Z tũtiarĩ na mũbango rĩrĩa twathiaga State House mau nĩ maheni. It's just because most people didn't know. Twakinyete handu twaria nugu. Tugire agikone kuruta mundu uyu State House ri. Nitũkumuruta na tucoke Icaweri tuthaithe mutongoria wa bũrũri oke anyitirire gite mieri 6 twibange tuke githurano. Nyanyita twaria nugu na no tunogete. But for right now turarwa mwena uyu tukarwa mwena uyu gutire mundu wirutanire ati turona ena wendi wa andu. Wonine waku nĩ kĩama kĩrĩkũ ũrona takĩraiũkia mbeũ njĩthĩ nĩgetha thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Macharia? Wonine wakwa nĩ Jubilee thaa ici iranyita Gen Z baru. Macharia ndona nĩmetĩkania nake mũno makĩria. Reke tũcoke haha ũhoro wĩgiĩ ciama cingĩnyitana. Hihi ona mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo ena bata mũno na kĩama kĩa ODM gũkorwo gĩkĩnyitana rĩ nĩ kuga o harĩa twari ha kĩama nĩ gĩgakorwo gĩgĩcagũra mũndũ nĩguo kũrĩ o harĩa twari ati angĩkorwo wĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ tũgũgũcagũra nĩ kuga hau nĩho tũracoka. Reke njoe mweke ũgũkua atĩ ndamaka mũno nĩ kũigua Bae Dr. Bae akĩaria ũhoro wa DCP na hatugire ũhoro wa maũndũ ma United Opposition ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee na ndakena mũno nĩ mheshimiwa ũyũ haha atĩ kuigwo nĩ arauga youth kĩama kĩrĩa kĩraiũkia youth nĩ Jubilee. Ithuĩ tũrauga ũhoro wa United Opposition na njokie Dr. Bae thutha kidogo 2012 twarĩ na kĩama gĩa TNA. Kĩama gĩa TNA kĩarĩ kĩa mũrima URP yarĩ Rift Valley no twĩkire 2017 na nĩ njũĩ Dr. Bae arĩ wa Jubilee twĩkire 2016 Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria othe marĩ kũu makĩona bata wa gũkorwo tũtarĩ na kama ga kĩrĩma peke yake tukorwo na kĩama national noguo nĩguo Jubilee yekire atĩa na nĩkĩo ũraigua niĩ ngĩaria haha mĩario yakwa yothe no compare na mĩario ya Dr. Bae mĩario yakwa yothe ĩrauga ũhoro wa United Opposition niĩ ona propose ũrĩa ciama icio cirauga ciothe nĩ cia United Opposition angĩkorwo tũtirakungia wara no tũthiĩ nĩgetha tũavoid ũguo ũroiga tũavoid ũhoro atĩ nĩ tuoka nĩ kama kamwe nĩ kĩama kĩmwe kĩ Mount Kenya ona gĩtirenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ kĩenda gũikara Mount Kenya gĩthondeke wĩbu ya Mount Kenya nĩgetha ngoka ngunyumĩte Ndaragwa ngoka arĩa Ndaragwa ngauga njagũrĩra ĩyo nĩyo wĩbu ĩrĩa ũroiga na nĩtuomĩonie 2022 na nĩkĩo Dr. Bae arauga twacagũrie tũgege twacagũrie andũ matarĩ na capacity twacagũrie andũ matangĩhota gũthiĩ gũtetera Wanjikũ na nĩkĩo Mount Kenya tukinyite handu hariko kujokia thutha miaka yariho hindi ya Paul Muite ya Mathakaru hindi ya Mathakarua idio twa Kibaki arufi ya Matiba twenda ithu ta Jubilee ithu no twende tucoke handu hariko tutigacokio handu hamwe kama kamwe gatai na opposition nigetha ndoka handu ngauga ha ndirenda uyu no njikite uthuthuri uyu niwe twi hamwe na nikio ndirageria kugeria kuga ithu ta Jubilee tuko twina thina I want to go front as a united niguo ya muraigwa niguo mwenda kunyithania na ciama ingĩ kana hihi ithu tutina guoya kĩama gĩa Jubilee nĩ kĩama gĩathanĩte na kĩama gĩa gĩbũrũri ni chama cha kitaifa ithu tuga atiriri aiko hena United Opposition turari horo wayo ri na United Opposition ina Jubilee ina DCP ina Wiper ina DAP ina kĩama Mathakarua PLP that is the spirit we want na no spirit ya party leader witu tondu menye twoninire ciama cia TNA URP na ciama nyingi tukithomeka Jubilee even right now tukiuga horo wa United Opposition no gutwagire kuga atiriri though itu haria 2027 ri niki yani though in politics ni UDA na kama kiama kia uthege goka na mundu uriku that is politics not to hote go front as United Opposition not to hote go front mundu umwe what do I mean without going boardroom to twathire na uku Bere North nigetha twarive ati ni DP kurugamia mundu ri can you use tukiuthira watho ria wiho no tuhote United Opposition tutie kuga atiriri ithu Jubilee twenda front ya nduki kundu guothe na of course our party leader said twina capacity kuturi na guoya
in the NDC special NDC ire rariho last month neugire tukarogamia kumake in fact twathi guthi qualify constitution itu nigetha maybe the deputy party leader no yogirugama president maybe kana mundu ungi no arugame thini wake. That is what we were doing there at the special NDC. Not kuga atiriri in the spirit of united opposition, not to go to united nominations by uria wa Naikuru arugame na mundu wa Jubilee wa senator wa Jubilee Naikuru na ndore angi, no tuote ukorwo twina capacity ya kugamia mundu umwe kuria athi gabicana na mundu wa UDA especially kwa kuria cosmopolitan aba bari gwitu Nyandarua ri in any case even if Jubilee guthie ikire DCP ikire at the end of it mundu uria kuma hawa kamware wake ole wa Mount Kenya ni sawa sawa ali wa United K. Is it possible no tuhote kurugamia nego ngoda kuigwa Dr. Baya kiuga atiriri ati kugohoro wa DCP peke yake tona ni ndiroka ndio gohoro wa Jubilee ndire gohoro wa ko unite kirima tukauta mundu mwa ofesana naki so that turonire wega fiu 2022 ndarwa ma senator chama cha kazi tukikio hado guo Kenya kwanza etoga Kenya kwanza without us to party leader itu atu tu mwana wa Ngai kava mwana wa Ngai we were told clearly ni party leader itu aideyo tutiguthi mwana ona tutiguthi mwana oriku ithu twikava mwana wa Ngai then over a sudden twekorie kundu kuriku kuria twekorire atiriri yes ni murugo horwa kwina ciama 17 ya gacia macigana ci Kenya kwanza but you know mugithi ucio mari kugorize mundu uriku can as early as now can this united opposition no ikorwo ina mechanism within the law etorungi kiwa ru ninge tukorwo tuli outside the law the boardroom nomination cia boardroom ati go Kenya ndaro tuke hewe mukua sha ndugiruga ma senator tukuheo ria can we within the law as united opposition not hote gukorwo tukirugamia mundu umwe finally tondu hekirio ihoro wa wave na nikio tuko tu Mount Kenya twina thina wa leadership nigoda kwira andu a DCP when you see ndudu wa multi party when you see a party like Jubilee ida metaga dead horse na makenda kumi brand maudu magi na odikio ni mami bradaga niki when you see Jubilee rising you should be very happy. The DCP aspirants should be very happy because ni urashwa kidu kimwe about free fair nomination tondu hena kiama kenge hena Jubilee DCP egya conduct free fair nominations ado ni magathi mwena wa Jubilee the same scheme case little tukikoto na thina na ado wa DCP being slow because the DC now Jubilee also conduct free fair nominations together to call to another right leadership. I always say anajuga wo nikava tuko oko united opposition tukigakinya tukikara mu control kuramia candidate yo mweri ekegwa ithi githurano kia ABC kia mweri wa kanana kwina very strong DCP candidate, very strong Jubilee candidate, very strong somebody else nigetha andu magagia na mutongoria umwe uria Baya rauga mutongoria umwe hari andu acio uri ungihota gu serve not only the party but to serve the people of Mount Kenya. They need to have a bunge do akoreti ogwaroria taru for instance turagi guku tukagi yet baba pass kirokiu rutu ali hali aketukia biru nyanya immediately after na hetukinya mwire cio the draconian laws issue the iria jugufio tutia kiriro kukorwa tena time ati ona mabunge cio turauga ni united opposition makome na time ginya ya kuroro hororiku turoi mahau turatoro nige another shenanigan ati governor wa Nyeri neje ku celebrate ke and of course you know Mutahi Kahiga the other side akolo akipenda jambo noriku let's for once be very serious even in united opposition like tuko tu very serious na tuko tu na mwelekeo turuga atiriri turenda kweheria thirikari ino na ni turenda gukaka tu na atongoria koguo to kweheria ginya tuko tu na atongoria mangihota gutwa generation issue igiciroka na njira ria yagirire in terms of development and everything that goes with the development. Jeni tugucoka kuri we thini wa ndakeno ndirakorogirwo tobe twikire ro hanini tu nigetha tuigue mohoro maitu niki kana andikitwo mohoro matuhariririe okay.
Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Moriaga, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migunda na Top Care. Undu oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Niĩ nĩ mũrata wakwa ndiragitĩra nĩ njũĩ ũrenda aima gũkũ athiĩ gwaku kĩromo gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire ingatwo nĩ mũthuri waku we angĩkorwo Njeri ndaranyenda rĩ nĩ anjĩre na kanua gake tiwe ũke kũndũgĩria kanua haha Mukete, ni to mbele yake, tuina to kanada,
kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. God bless you. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Atongoria amwe kuma ikamba-inĩ gũtetia president nĩ gũtirika gĩtaro kĩu. David Maraga gũkinyĩrĩria gũkahukia ungumania angĩgathuruta president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kaunti ya Nyandarua kwĩhotanĩra harĩ kũnyihia ikuũ cia ngenge. Arĩmi a mũcere a Ngũka na Cũmbĩrĩ Mwea gũtetia kwaga kwa maĩ ma ũrĩmi. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ matiganĩte megiĩ umithio wa ngwatanĩro cia kĩũteti. Tuma hariwe mũndũ gwĩtwo Macharia na hihi nĩgetha ngorwo ngĩkĩria mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ciama gũkorwo cikĩnyitithanio hamwe. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central nĩ kwĩyenda twĩyendete tũkagĩa ciama nyingĩ nĩkĩo tũroka hamwe tuge kĩndũ gĩtagwo United Opposition kana hihi nĩ gũkoroka tũkorokete. Tũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ODM nĩ kĩama kĩmwe, UDA nĩ kĩama kĩmwe. Rũrũ itũ rwa Gĩkũyũ nĩ atĩa kũrathiĩ? Reke njuge atĩ ti kwĩyenda nĩ gũ-practice tũrakana nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo multi-party democracy na nĩ allowed kũndũ guothe. Na nĩkĩo ũraigua tukiuga atĩrĩrĩ kũngĩgathiĩ gũtuĩke nĩ gwathiĩ-rĩ then let's tukorwo tũ united harĩ presidents. Kũngĩgua nĩ kwarema atĩ tũtingĩthiĩ united nominations process no reke harĩa igũrũ tukorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. President ĩkorwo arĩ ũmwe na deputy ĩkorwo arĩ ũmwe. Rĩu gũkũ kũngĩ andũ mũthĩ mũgeke atĩa? No ngũkĩenda gũkĩongerera hau ngiuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta kĩama gitũ kĩa Jubilee o ũguo tũrakiuga no tũkwenda kuga Uhuru Muigai wa Kenyatta atige gũtirakĩrwo aritae. Kĩrĩa Uhuru atangĩrũgama bũrũri-inĩ wa Kenya no gĩtĩ gĩa president. Agĩrwo no athiĩ kwao Icaweri akarũgama MCA. Gũtirĩ mũndũ mũgirĩti. Koguo mĩario tũraiguire na mũndũ wĩtwo Faruk Kibet nĩ mĩario agĩrĩirwo gũkomithio na njĩra nene mũno kwenja kuga atĩ Uhuru atĩ nĩ atuĩka active nĩ anjia gũkorwo atĩ ndarĩ aritaya kana maũndũ ma mũthemba ũcio. Gũtirĩ mũndũ gũ-force party leader witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta kuritaya. In fact una mũndũ wothe ũngĩkorwo nginya Mount Kenya kana bũrũri wa Kenya ndagecirie kũrĩ mũndũ ũngĩ-force Uhuru Muigai wa Kenyatta kuritaya. He is the party leader na akarita hĩndĩ akenda gũkorwo akĩ. So ithuĩ nĩ tũrahope na njĩra nene mũno ati Uhuru Muigai wa Kenyatta is a former and respected political leader from the mountain. Nĩ agũkorwo harĩa mũno ithe unit yake unit ĩno ya ciama. Alafu unaona kwĩna difference ici ciothe. In the long run no tũgakorwo twĩna president kĩ ũmwe wa Mount Kenya whether we like it or not. Tondũ gwathĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mararia na wanaigua mũtongoria wa DCP akiuga ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtirũmagĩrĩra mũtongoria. The only thing I agree with him ni atongoria marũmagĩrĩra kĩ, which is true. Andũ thaa ici no ũngĩthiĩ kũrĩa kũndũ guothe Mount Kenya nĩ mũndũ ũrĩa marenda gũkorwo president. Na nĩkĩo igua makiuga maita maingĩ makiuga ũhoro wa Fred Matiang'i. Matinda makiuga ũhoro wa Fred Matiang'i. Whether kana wĩ DCP kana wĩ kũrĩa kũngĩ guothe andũ aikorwo marenda Fred Matiang'i ũgaboco wĩke atĩa? Mangĩgathiĩ mauge marenda Kalonzo tũgaboco andũ othe nginyagia DCP na kĩ. Na nĩ ũndũ yakwĩra atĩrĩrĩ gwakinya nĩ president na history tiga 2002 kwa na Uhuru Kenyatta na Moi wa Kibaki history na maybe 1992 history yonanagia atĩ twakinya nĩ gũcagũra president andũ macagũra akĩ na ndirona igakorwo different kuma 2027. So Dr. Bae na kĩama kĩao thearia mũngĩkorwo mũkĩrecognize United Opposition the better tukorwo twĩ hamwe. Na no nyende kuga atĩrĩ nĩ njigua andũ makiuga atĩ tũgĩkwanĩra ũhoro wa United Opposition kwĩna mwĩkwanĩro gatagatĩ wa DCP na Jubilee. Ithuĩ ta andũ a Jubilee ithuĩ tutiaragia ũhoro wa DCP in any way
because tuli andu tu ati ni twagirwo ko tugitia multi-party democracy na uge wa ciama tofauti na no twende kwina ciama nyingi ithu kiria turigagwo ni ati na no kuigwete miario yake haria Jubilee yokira Uhuru Muigai wa Kenyatta okira akambia kurumio Jeremiah Kioni aria akaje kwiro ni Red K Hwirubaro riu maundu mau ithuta members ya Jubilee na tutiroria DCP na tu United Opposition niho turigagwo atiriri tuli andu ya me United Opposition ne genuine enough tino tuhote guthii thabari imwe no tuhote ithue kana DCP no ihote guthii kiaragia ndeto ciao matagutira makiuga horo wa Jubilee no ihote guthii kiaragia ndeto cia Jubilee itakori horo wa cia maingi na kia tungitua kwaria no United Opposition na president umuharia I think ni possible and ni uko possible because not to trust leadership ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ati ni tuwe na experience na tondai na interest ya president kana gitio yothe ni ungikorwo i mundu uria ungihota kunyitithania ruriri no ni direction kuri tuguthie Mwetwo Dr. Joseph hoka ni uhoro wigie kiama niki kiu Mbeũ Njĩthĩ marakorwo makirora Mbeũ Njĩthĩ marakorwo makirora utongoria uria wiku na kioneki kia atongoria cio the second thing ni uma then the third thing ni ugi tondu Mbeũ Njĩthĩ ni manogete utinda makirwo maundu na nio ene moe solutions cia bururi uyu o ene ni moe kiria marenda now tugithie mbere and appreciate kiduta your broadcast tondu ni here Mbeũ Njĩthĩ an opportunity ya kwiaria one tugithie mbere agiko turoria uhoro wa United Opposition atukiwa kiujigia 70% ya the voters ni Mbeũ Njĩthĩ nitiguo aciuma twaragia kindu kimwe koguo twaria uhoro wa United Opposition the most important thing ni Mbeũ Njĩthĩ yoe kura na ithie gathurani tondu ya thurana tukorwo na 70% of the votes na ithue turethura ri it won't matter which party why because we'll have the right leaders now the United Opposition ikumira from us wethura yes of course we'll have a distributed nation it is but agikoni ithue twethura ta Mbeũ Njĩthĩ de kumata kana ni DCP kana ni kiria kiraria for example whichever ground but for now ntramenya ciama ta Jubilee iria cikoretwo kuo ni rikoretwo na leadership iria ironekana so far nio malaria ground so far ayagi ici ciama igiri as much as marageria kuigira ngoroni cia Mbeũ Njĩthĩ matirahota because uma ni kindu turarwa muno and your history kindu turarwa muno yes kiama ni giteithagia hari mundu gukorwa githurwo mundu gwitwo Macharia kiama ni giteithagia muno mundu aikorwa githurwo tondu wa mbere itho kina kiama kana ukiri independence no independent uthio getha karamu kana sibweregi suko wena ira maita meri wa kwendi na kwedia ki no within wa kiama already taru ko ni Jubilee digwici he mundu toyo Jubilee tuge for instance kule gwitu Nyandarua no ti ndo the moy Macharia mukua kono na ndiku kanyigire gari ireko rugari no kuga atiriri no rarugama na Jubilee guku Nyandarua itigia senator ni Macharia mukua so kiama ni giteithagia muno mundu ararugama ikamuhuthiria wira na njira nene muno ukira ari independent thegi muno makiria ni ngatho muno makiria akorwo gimenyithio tukorwo tukiuga ciugo citu cia muthia tukwambia nawe mundu gwitwo Dr. Joseph Gichui ciugo ciakwa cia mwisho ni gucokeria mwiroreri ngatho gucokeria Inoro ngatho na gucokeria andu akwa Juja ngatho ni gukorwo mena kioneki kiega na ni undu wa maundu maria turambiririe kuruta nao ni ndirona tugitwarana very long distance because mena kioneki the second thing ni kwira Mbeũ Njĩthĩ moe kura mwirutanirie as much as it can be painful kwe had shirigisho tureigwo igana cia guthie kuoya kura for now tuirehe tondu icio nicio igutuguna iri mariri turi na ithue Mbeũ Njĩthĩ tungiguna na tugune aciari itu haya mundu gwitwo ndagitari mundu gwitwo Macharia yo yakukia mwisho ni Macharia mukua Macharia mukua no ucokeria ngatho Inoro TV na mundu othe wakorwo agitorera kihinda kiu utikama kiona twaigwa mutukeria namba ya haria ria mwisho no wagiru turetha
Kule gwitå Nyandarua arimå itå nä marutĩte wĩra mũnene mũno gũthomithia ciana aciari o hamwe na arutwo gũkorwo mekĩte bidii. Koguo nĩ kĩrĩa ndingĩmendithĩria no ũhotani harĩ acio class 6 grade 6 9 na KCSE ndamendithĩria ũhotani kule gwitũ Nyandarua njigua gũkĩrwo kwa iria na waru no kũhĩndĩ kwarĩ gwa gĩthomo na ngwĩciria no ma perform maticokerie the roast kururi. Asante. Ngatho muno makiria mundu gwitwo Gitonga rero ukorwo gicokia mwaro kuri we nigetha mukorwo mugithi na mbere na gucenjania meciria na ndagitari Mbaĩ. Egatho wa Karura na ageni ni undu wa makiria guthii na mbere na gwituhigia maundu megie uri andu ethi maragithii na mbere na gukiarira na ni waigua ndagitari mwena uri ungi kurerikana ati andu ethi maikia maitho cia mainiria makirire gitaro-ini kia Mount Kenya mamuthi maratiri-ini marona Jubilee niyo irarumbuia maundu mao. Ii DCP kai muriha kana mutirarora maundu ma andu ethi uria ni wega muno kuone ni agitetera Jubilee wega na ni agitindika wega. First of all, I want to assure you tondu gwicio ndu cio no wathumbura muno mukua muno makiria turi family in united opposition ndenda kugo on record na as you know of course represent go ni shamani wanu ginya hede mishamani mathiaga akorogwe hau hede haria wona Rigathi wa Gachagua ukona Kalonzo ukona Eugene Wamalwa ukona Martha Karua akorogwe hau chairman wanyu wa Jubilee. So we are officially in the united opposition. Uria turuga ni atiriri ni ati gutire hede tungiotha wathani na tuhitukie horo wa one term ithuothe tutari hamwe. Jubilee is one of the parties. Riu ngwicia kira mukua kira araigua hena gathina ni riri tuko manage atia roko politics niguo tuhote gukorwo twi kindu kimwe. Ni ndi na problem na mukwa gukwenda gukwa ciundu umwe atongoria principles magitekaniria ati nigo wakona na joint nomination cia makuria ciri turona Martha wa Karua kirioho na kina candidate onake magigwithanirio uguo ni Mbaĩ I have no problem na kiama gitwetigo na thina turukira gifata uthikirie Gitonga ti ati ni ndenda kurana ati nyite tigiti wa DCP njore naguo ndirenda andu othe majitikire andu othe na Ikuru ona gukia andu igana moke tu na ciama ciothe marikanire ari andu ayo othe eri agamba eri no ngihota gututongoria ni ndirenda guthie ndeyendie tinyitire tigiti wa DCP uguo nikio ndauma haha ngorogwo ground ngithikiriria andu ngiaragia nao ngakorwo kuria ngithikiriria andu acio koguo that's number one I want to give an assurance. Tuli hau ground-ini ri mwena uri ungi marauga na mathikiriria ground ya okuratuika ati mundu uria marenda akorwo na akirudukia tigiti wa united opposition agitwe-ini kiria kia president ni Fred Matiang'i. Turaugire atiriri ni mwena wanyu na ground yaku irauga no turaugire atiriri tutikwenda gutonyio hau thaici ni tene muno hau tutikwenda gutonyio mone ari uria arauga no tutingiru tondu tocio official haria ni njikaraga tondu riu tungiuga ugu thaici ri andu aria thirikari mekwenja gutuhita na nimekwenja gutugia no ni uthikiririe ground ri ground irauga atia hihi ni ngumenyaga andu aria menyire Gitonga no menyire haria okire no njiria wa Karua ajikirie muno niguo Gitonga niguo ndindike ora ndindikaga ni makire muno ndero twina ha no atikira thira riu athikiriria ngwire Gitonga thaici turauga atiriri andu ari othe ndagwetari mune thiendie uthikiririe wega ora turauga tu ni tene thaici ndungiuga undu tuna mwakana ithu tukanvero candidate witu wa official position kuria kindu January February March ginya May 2027 ethigete merigana itatu niguo turathuke na turike githurano koguo ri ni ndigikura ndathikiriria tondu hena andu maragweta Matiang'i hena andu marauga Kalonzo hena andu marauga Rigathi wa Gachagua hena andu marauga Eugene na manyitanira muno andu aluya land mongete magatukora magatwira tuhigite giki ithue matunengera ta western tukamuria inyu tumuri andu ingire tukuheu ithue kitwibange tukona candidate umwe so the discussions are very far twikunene muno kuga ati ni ng'ania no ndenda kuga atiriri undu ucio uria ugatuika ukarirukia federal ni tukurikanira ukahora ni tukamenya nu uria ungijugia atiriri he andu marauga atiriri muno yuthi na nikio ni Gitonga wajita show ino onogo ne auge wa mbeu ni njukaga tururiri haha ni strength itu iri na ndingiurira show te no tu ni njega muno ni njigua mauni madu ndingimauga atiriri mundu witwo Gitonga ni matimenya guthiaga atia matiota ukinyira ogo ni party leader wa DCP nona matiramenya kuria koragwo twina process turajirie turaugire atiriri na niwe ukigie wira wako wa mifango wa kiama andu othe marriage state na DCP ni marathi macamanie na party leader one on one amashwe hatari broker
tukuna andu makinyire mbere nduki andu ni heno ya magicoraga magathi handu makahurwo mbica na munene magaikia mitandao ona ni ndirakinyire kuria mbere no hindi uri hena andu angi atatu kana ana marahuranira gitio kiriko tha ici na twanjirire na Ikuru neria munene andu aitu na Ikuru andu igana riri marari wa Munyoro o mundu aramariria aramacua aramera atiriri ni ndire mukigu hena undu njui na ndingimeci giti tondamenya tungimeci giti ni tukuruci giti kiria mbere arameririe uguo no ndia mwana munene o mundu ahurwo mbica nake niguo mbica ciothe itukane ground andu othe maiganane gutia tuke he mundu tondu nyakuhiria munene ri ni ahurirwo mbica na munene agaikia mitandao-ini hau ngwenda kuuga uguo atiriri tuma na Ikuru turathi every county by county are othe marendete na DCP fata ukorwo yandikithitie registration fee hau mayandikithie niguo tukorwo tukimenya atiriri andu othe macamani kaguoya gaka kariri kuna andu makinyire gugacagua mbere kambe kehere hau niho twenda kwamba gubanga undu ucio turi o hau ri kuria wa Munyoro andu ethi marathie naki good leu ri heka ndakwira twari na andu igana kuma na Ikuru mundu ni ngari matonye mathi wa Munyoro na muthuri ndakiaga cai angikihe andu kana karaji makahurwo mbica ohoro hatiri undu ungi tiga gwetwara muthamaki aronwo moko matheri muthamaki ndaronwo na kindu tondu ithuĩ ni twabangiria andu mathie kuria na gutiri kindu kirathi gucanjwo kiria mundu ekire ni hakire igafikani ga ku register ke gutuika aspirant na gikagio account ni ya kiama hatiri kindu githiagwo na kiu leu example njega ni na Ikuru twari ku othe twandikire mitandao-ini mundu othe uregistrate ni ngire ngari tucamanie ku gafiga kanini tambe ta cigana uguo kuri mundu urarwira MCA ngirigire mana matano muyuthi 2500 turugirithano ni uria ukirite miaka 35 no muyuthi ri 2500 ile ya commitment just a registration fee that is all kogo ni commitment titigiti ya ni registration no yo nomination do igo undu ngira ihenya ndagitari wa gweta please heka undu ugwetiri no gatugatherie ati yuthi matiro ya kura tondu matire marona wega no magathura na mutinore hau ni riri kwina andu milioni 8 na ni yuthi aria mataikirie kura 2022 ni uru muno ogo wi muoyo ni kaba uthiage ugu twekire wikagie kura kurukuru no waikirie ku me I want to urge our young people hari milioni 8 aria mataikirie kura na yangi aria tutanjite 6 million ni mathi moye kurai moragerie mutongoria no tugathura etondu we are still afa tuthie turabanga no tuguthura moye kura moragiririe no megucoka moye kura heka undu kurite tutanathie tondu gitongoria wika ujikagie kiugo waikirie kiugo muthikiria wacoka ukauga tuthie bureki uru ukandiga na thina na riu ni angiandikaga niguo gacokia andu matigathia mundu ukuri hekirio ririo na ndacokia ithuĩ kindu gutiri kindu ta kia use and dump ndakwaci watiriri niguo ngwira ngugaga bureki haha ithuĩ watuona hau tutinokaira tuoneko uru twana teso ni cia maire ciari ho twana rutira wira kiama miakena tugithi githurano mweri wa muico mundu munene agathie handu akania na mbia githurano igacenjia twana ko uru thaici twi kiama-ini tondu wariri turauga atiri tutigweka undu uru uri ithuĩ twekirwo so we are assured ati tukunyita andu acio tau hera andu nderaga Esperance ana Ikuru ngamera atiri andu aitu ukaipiwe okono amenya pinu wenda giti kia MCA kana kia MP the crowd piu no tutia thuothe magathurwo ri aria matakona iticiire tukamanyita guoko angimena maratathi niguo tumaike CC wa county tumaike CEO tumahe mawira kuringana na level ya mundu amwe tumoe national niguo ni ngoretwo national ni njue mawira maria mothe makorwo thirikari-ini mothe kuma advisor kigiothe mawira ma CS mawira ma PS amwe tumoe niguo riri tumikishwo gutie mundu worira na nikio turera andu menyerera muno kiama kiri urathie kiama gikorwo kina ability na ya guguteithia kuria mbere so ni point yakwa nino tutina thina naki ni agweta andu ni tutigwetaga uhoro wa maundu maingi no ni agweta tuonaga Jeremia Kioni no ri ongi ndunagweta Ngũnjiru wa Mbogo tukanja kunegena ithuĩ twi good brothers tungiona mundu arari agent wa thirikari mwena witu ri ni athukania ri twamwira mundu wa Ngai witwareri acoke tumuone athi kunyita baru mundu witu aspirant ungi a principal ungi wa opposition iri as good brother ni kuga kaga oi ni ucio ri tukanirira na kayukanire muno turikorwo yokoretwo guku githiururuka ukiaria kaundu gateigio united opposition iri ukauga Matiang'i ni mwega muno ni atuike president no urenda utuike na limit yake iyo ti spirit njega no guo niguo kionia koretwo gika Ngũnjiri ari witu tukemuririci in good faith na tuire ainjeta kwa muthenya no mundu atigagwo ona ndari etikira ni atigirwo riu ndui for ladies it's acceptable no mundu nda kuigwa handu akauga ni atigirwo no athiaga akirikruta handu no urathie ararikruti
mutongoria urio uraririe uru tondu ni manyuaga cai nake na agagituma mbica tukirikia riu ri tukirikia agathi akarikuruti andu hau karikuruti gavana witu ri natikia uru tondu mundu akina freedom uri ni wikigire thiruri deputy president wa Kenya ri aratuma gavana Kahiga thikanira wa Nyeri na muhothi wa 2 million. It's on record 2 weeks ago. Leo ukirora nona riu andu acio uria mareka alafu mundu ucio ri o makinywa cai ri akero thi warie kaundu gakarehe ngahihe gatukania ruri rugima na ni andu aria marahanda mbegu iria itari njega koguo ndenda kuga for record tafadhali na batie kuga atiriri o mundu ari ari ati ono Nyeri hana utuika mundu agacagua koguo gacagua ri o mundu ari kaundu ri ati no mwako okay acenjie ligathi nderaga mundu athi uri kuga mundu ni aurire kuga no secondary governor witu tumwendete ni mutongoria na tukaria horo watongoria ni matwa kona gitio no ti wa DCP twa murengo witu wa one time ni avukite mwena uria aretwa athiari eri ndithi turamutumite andura mara thaici matari maretikia ri ni mathimorie andu aria a one time uria mathite kwira governor athiarie na mathie tundigo ni marathie bondori aria marathie ndaigwa ri ni mathie mahere ati tonio mamutumite ira backfire twenda kuga for record ndegathi wagacagungirikia piu ena thayo andu matie kumutindikiriria uria kumunira ira o mundu ri amunaga uria kwenda mundu magatuma mushumari umwagathi na ngari magatuma ciringi 2 uria kahoya ligathi amua kumunira ira ri ni muyo kirekerathi na mbere meciria-ini make mutiui niwe na thayo twaritie nake ni arabanga by election andu matia kona haho leke horo wa Raila urike heno uria oi ekumuni mbere na thaa ici na guthi na mbere andu matie wasiwasi matie gutindikiriria mundu amuni uria mamunaga haya athacia mwanya muno makiria nyuma na ciuria nyingi muno ingia kuria Rodi kwenda gutiga na heno tondu ni ndona ni uri ndindika hau niho tugutirira direct itu ya muthenya wa muthi ngatho cia mwanya kuri we muno makiria mwiroreri witu na kuri ari othe makinyaniria mutamburuko uyu wa tafarire no ya uge waku ngatho cia mwanya muno makiria ni ria kwanjiteka gitonga wa Wambui kuikiria wa Karura wa Nyutu na nowe gugutiga moko-ini make Egatho gitonga ni ndu adereti njega muno makiria hau niho tuko tugikira gaturimo tafarira ya uge waku ngicokereria gukorwo ngicokereria na maohoro ma miaraho Na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ruiru Mabati Factory. Habuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Endi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia. Ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town. Ningĩ no ũhure thimu 0111 050 700. Zuriland
Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara nĩ all weather na nĩ gated community jirigere ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigirira 150,000 balance ukaheo mĩeri 6 nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana uhure thimu namba 0768999333 Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mishesheni ya Inoro TV. Mareta kuharireirie Inoro miaraho atongoria amwe kuma ikamba-ini gutitia president megutirika gitaro kiu. David Maraga gukinyereria gukahukia ungumania agigathuruta president githurano-ini giukite. Kaunti ya Nyandarua kwihotanira hari kunyihia ikuũ cia ngenge. Arimi a mucere aguka na Shubiri Mwea gutitia kwaga kwa mai murimi. Gathia mwanya ni gwitikira kontinent na ithuĩ rĩu cihandĩte wega thaa mũgwanja twĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra nĩ rĩtwa rĩakwa Getika wa Karutha Wanyũtũ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ aciari arĩa ciana ciao igũkorwo igĩka igeranio cia gĩbũrũri kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ morĩtie kũiga rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa ciana ciao cigũkorwo igĩka kĩgeranio. Rĩrĩkana rĩikĩtio nĩ abithaa wa gĩthomo kaunti ĩno Philip Wambua tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Arutwo amwe nĩ mambĩrĩirie gwĩka igeranio itiganĩte cia kĩbũrũri cia mũico wa mwaka. Kũringana na Philip Wambua ũrĩa nĩ abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Mũrang'a, orĩtie aciari a ciana iria cigũkorwo cigĩikarĩra kĩgeranio gũcihe rĩera rĩega. Yale naweza kuambia wazazi ni kwamba wa support watoto wao wakati wa mitihani. Najua watoto wengi kama wale wa primary schools na junior school au wanatoka nyumbani, wasicheleweshwe, watoke mapema, wasipewe mambo ambao inaweza wapatia stress, wapewe cooperation ili wafanye mtihani. Augĩte nĩ marĩkĩtie kwĩharĩria ũũ wega gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na itanya kana ithugunda rĩa gũthararia mĩhang'o ĩno ona kana gũteithĩrĩria harĩ ũici wa igeranio. Tumejiandaa vizuri iwezekanavyo kwa mitihani ambao tumeanza. Mtihani wa KCSE ule wa form 4, kuna mtihani mwingine wa KPSEA yule wa darasa la 6 na kuna pia KNJCEA ambao ni mtihani wa darasa la 9. Oroho ningĩ no atarĩirie bata wa arutwo grade ya 6 na grade ya 9 arĩa mareka igeranio cia mũico wa mwaka gwĩkĩrĩra igeranio iria ingĩ makoretwo magĩka amwe nacio cirĩ na itemi inene.
Gũkũ maya magĩthiaga na mbere na wanyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makoretwo magĩteithĩrĩria arutwo harĩ meharĩrĩria ma igeranio ici, na Wacũnga atugĩte arutwo othe a thukuru cia mũthingi na secondary wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharu na indo cia igeranio. Na nĩ njugĩte mwana wothe ũraikarĩra kĩgeranio kana nĩ KCSE kana nĩ KJSEA kana KPSEA ndĩmarehere kĩndũ twĩtaga exam kit. No magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, aciari na arutwo makĩũrio mathiĩ na mbere kũũhĩmbĩria. Oho nĩ tũkũria thirikari na arĩa marũgamĩrĩire igeranio na ona arimũ, igeranio cituĩke cia gũkinya mahinda marĩa magĩrĩire, ikinye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na igũrũ rĩa macio igeranio icio ciĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtigatuĩke mwana ũrĩa mũgĩ nĩ ũgatuĩka namba ya mũico, mĩaka yake ĩtuĩke ya kũrĩra. Koguo nĩ tũkũria o mwana akaheo result ciake kũringana na kĩo kĩrĩa kĩrĩte mĩaka ĩyo akoretwo agĩthoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thukuru ngũrani matũra-inĩ maingĩ ma bũrũri nĩ hĩndĩ cirarĩkĩrĩria kũharĩria arutwo nĩ ũndũ wa igeranio cia irathi cia grade ya 6 na grade ya 9 iria itanyĩtio kwanjĩrĩra na njĩra ĩtheranĩtie kiumia gĩũkĩte. Kaunti-inĩ ya Garissa, arũgamĩrĩri a igeranio ici cia KPSEA na KJSEA maraiga mwena wao nĩ marĩkĩtie kwĩharĩrĩria kũigana. Nacio mwena wa thukuru ta iria tũcerete cukuru wa mũthingi wa ACK Garissa Town, arutani anene maraiga nĩ meharĩrĩirie na makaharĩria arutani ao oro kũigana. And we thank the Almighty God for the far He has brought us. In real, it has been a journey for our grade 6 and grade 9 learners. Our teachers have prepared them adequately. They have done a lot of revision. The syllabus was completed way back in term 2. And therefore, we have we trust in these learners that they are going to emerge the best come when the results will be released. We really want to also thank our supervisor and our invigilators for the coordination they have shown. And indeed, this day has been a successful day. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũcirithania mũnene wa nahau kabere David Maraga nĩ athiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe akiuga ũkinyanĩria wa gatiba ona kũhũrana na ungumania no mamwe ma maũndũ marĩa agakorwo agĩkĩrĩra makĩria angĩgathurwo ta mũtongoria wa bũrũri. Akĩaria arĩ Hola kaunti-inĩ ya Tana River, nĩ augĩte Gĩconga Mũhera akĩaria arĩ Hola kaunti-inĩ ya Tana River, Maraga nĩ amenereirie arĩa makoretwo makĩhũrana na mĩto yake ya kĩũteti akiuga kũmakamaka hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ya kinya. Firm, when I am convicted this is the right thing to do, I will do it. And one thing you can rest assured, huwezi kuniuzia uoga. I am not a coward. My record will tell you I'm not a coward, and I will deal with that. When I say I will deal with corruption, I know I'm going to step on very thick toes, and I'm ready to step on those toes and deal with that with those people, so that the Kenyan resources are taken care of. Those who think I am mtu mpole, wacha nipate hiyo mamlaka, aanze kusema hiyo, atajionea yeye mwenyewe. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi o rĩngĩ nĩ arorete ambunge a gĩcigo cia Kiambu arĩa makoretwo makĩmũruta thirikari yake mahĩtia, akiuga makoretwo makĩmũhũra mbara cia kĩũteti kumana na gũkorwo akĩgitĩra indo cia mũingĩ wa Kiambu torĩa Moses Ngige aratarĩria. Arĩ mwena wa Wĩteithie Juja, Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte amwe a ambunge a Kiambu arĩa makoretwo makĩmũtũngia mbũkĩrĩra makiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra wa ũgavana makoretwo magĩka ũguo kumana na gũkorwo nĩ maimĩtwo mawĩra ma kandarathi iria makoretwo makĩenda maheo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Andũ a Wĩteithie nĩ mwĩkĩra gĩtũmaga ngorwo ngĩhũrwo nĩ andũ aya. Niĩ ndiũragio kĩndũ kĩngĩ, ndiũragio indo cia nyutu. Indo cia nyutu tũtirĩ mbara ĩngĩ na andũ aya, tondũ niĩ nderire andũ aya rĩu wewe ndakĩrĩ ũrenda angĩkorwo nĩ wenda kaburoti ndũgoke kũnjaria wabici ũkĩnjĩra atĩ heke horonire gĩitũra rĩa gwaku ka mũingĩ atĩ ngũbagĩra ũrĩa ũkuona maratathi. Ũcio nĩguo thĩna. Ngĩmera ngorwo nĩ ũrenda wĩra wa kandarathi, tiga gũka kũnjaria tũnjĩte mũkawa-inĩ atĩ ũnjĩrage atĩ ũrĩa hena gakandarathi gekũrĩa thĩinĩ wa kaunti gagũthiĩ gũka gwaka thibitarĩ
Uhorerwo bei ya thibitari maita matatu kana irathi cio njakaga nigetha utuike we ni wekira kindu muhuko to twathurirwo nawe. Ngera andu ngone ithabu ria gwakira andu kirathi kiu turaka rikagwo muthenya varigici rikaingirana emwe na emwe na ciringi kuongerera ngene ciringi 2 twa mwandu itu. Gavana akinyitwo mbaru ni mutongoria wa aingĩ Kiambu Godfrey Mucheke uria uritie atongoria Kiambu manyitanire gwaka kaunti ino handu ha guikaniria migwi ya kiuteti. Mlimchagua kujitakia ama kuambiwa na mtu? Kwa sababu kuna watu wengine wenye wamezoea tabia mbaya, wanasemanga ati wao Kiambu wasiposema ni nani atachaguliwa kukuwa gavana, ya kwamba nyinyi hamuna akili, hamuna macho, kwa hivyo lazima mngoja waambie. Tuambie namna gani? Wako na kura moja yao, mtu aongee kuhusu kura yake. MCA wa Kameno Peter Mburu akiuga Kiambu no yage guthie na mbere kumana na utongoria ngurani, kuona gukinyeria riu Kiambu yathitwo ni gavana ana kwa ihinda ria miaka 13 tu. Tukigia gavana wa mbere niguo kana tiguo, o abungi acio magitwira gavana wa mbere ni aruma atumia tumuingate, niguo kana tiguo, magiuka na mundu ungi wao guku uguo makimwitaga wa kaharia tuteithie tuthinje mbogo agatwike atia, tugithura mundu ucio tondu nio matwirire miaka iri itathirite. O abungi acio magitwira wa kaharia ni indo cia muingi reke ingatwo, niguo kana tiguo, magituhe gavana wa gata. Sasa huyu ambaye tumejichagulia wamejaribu asubuhi, mchana, jioni kumfukuza, lakini raundi hii wanaambulia patupu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja, na ni njĩtagwo Moses Ngige. Munene wa aruti a wira Felix Koskei ni atongoretie mihango ya kuhanda miti mutito-ini wa Mau mwena wa Gacarage gĩcigo-inĩ bunge kia Kuresoi ya Rugongo. Koskei uri mama na minista wa mitito Deborah Barasa aigite thirikari ni irerutaniria hari gutigirira ni yakinyaniria kioneki kia mwaka wa 2030 ya kuhanda miti bilioni 15 mwena-ini wake. Mwandiki mukaru wa ruhonge rwa maria maturigicĩirie Festus Ng'eno augite uhandi uyu ukiterere President William Ruto akuruguria uhandi wa miti kiumia giukite haria agacera mutito-ini wa Mau gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Kuresoi ya Rugongo. We are here today to start the process of restoring Mau in line with the President's directive of ensuring that we can plant 15 billion trees in 10 years. Yes, Forest has come up with a program where each and every senior government official adopts a forest in their home area. That is the strategy that we want, and we want it to be a movement. This is a movement. This is our heritage. This is our health. Woyani wa mbirarũ cia KDF no wanjĩrĩirie mwena wa Transmara ya ithũĩro kuria muingi wa mwena uyu wiyumĩrĩtie na njĩra nene kugeria munyaka wao mihang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Kũringana na Colonel Robert Masafu, woyani uyu nĩ wĩna waragania na ndũrĩ na ungumania kũrĩa arĩa othe marakorwo makĩoyo megũkorwo makĩona waragania. When that time comes for us to recruit, we shall have to dig deeper in your background. If you have at any time been involved in criminal activities, the fingerprinting process automatically will detect and will bring you out. So mine is that avoid indulging in those activities if you ever dream of joining the KDF. Also avoid tattooing yourself, because we don't allow and we cannot recruit any person who has tattooed himself.
Tukithi na mbere ni ati riri kukoretwo na muhuhu ati kiama kia ODM kia kugumirwo ni mathina ma utongoria thutha wa gikuo kia mutongoria wake Raila Odinga. Mubunge wa Kiambaa Njuguna Kawanjiku riu ni augite thirikari ndiri na itanya o riothe ria kuhuruja kiama kia ODM. Ithenya riu Kawanjiku akinyiriirie mĩario ya president ni itanya ria gutigira kiama kiu gitinagumirwo ni muritu. Kawanjiku aritio ari mwena wa Gakoe Gatundu ya Rugongo. Sisi zitagwo rĩu siasa ati president na mubango wa kuharagania kiama kia ODM ndigweciria tondu ngithikiriria araigire na niwe among founders a kiama kia ODM na koguo through the structures of the party hihi nĩ gũkorwo na turbulences tondu nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ na atongoria aingĩ marenda go take position ya gĩtĩ kĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga ararĩ na I don't think at the president William Ruto ena any business na kiama kia ODM. The only thing that he's vowed at nĩ ũndũ wa legacy ya Mheshimiwa Raila Odinga nĩ egũtigĩrĩra kiama kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere na kũnyitana na number 2 onokorwo gĩtigakorwo gĩ thirikari 2027 niga akorwo ge part and parcel ya go form thirikari ya 2027. Thirikari cia kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi ni magite na ngirimiti ya guthondeka mubango wa hamwe na gute giko. Ni mubango wa gwaka kiganda gia guthondeka giko gigutuika kindu kina uguni. Ngirimiti-ini ino iria ikoretwo igikirwo kirore muthenya wa Aramithi mwena wa Kathanwa irari ya mutaratara wa kweheria murigo wa gutegeko kuona kaunti cithatu oro muthenya ni irutaga tani 1.3 ma 50 ma giko toria wa Ngui wa Mwangi aratariria. Magavana Cecily Mbarire wa Embu na Isaac Mutuma wa Meru manyitetwo ugenini muruna wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki mwena wa Kathanwa igongona-inĩ rĩa gwikinanĩra kirore ngirimiti ya guteithania uhoro-ini wa gutegeko. Some people think that the waste is of no value, but it is transformed and also made a valuable things which can bring a better life to our people. The issue of waste management is not a simple one. Counties across the country are grappling with how to sort waste management. Why? Because before, our towns were small. You just needed to pick the waste, go and burn in some fields, and you're sorted. But now we are collecting tons and tons of waste every day. Rĩciria rĩa atongoria aya nĩ ũrĩa mangĩnyitana na gũteithania kweheria mũrigo wa gĩko kĩrĩa kaunti ici irogotaga na gũgĩthondeka gĩtuĩke thumu wa bataraitha. Individually, none of us has enough waste to attract an investor to come and invest in our region or in our counties. But collectively, we have a critical mass of waste that can actually attract an investor. Meru, Embu and Tharaka Nithi produces an average of 1,350 tons a day of waste. 57% of that is organic waste. We import very many tons of fertilizer. We are saying as MET, if we are producing 57% organic as waste, then we already have a solution to what we normally import from outside, that is organic fertilizer for our plants. Nĩ rĩciria rĩratwarana na mwerekera wa gĩthiũrũrĩ wa gũtegeko kũrĩa andũ mabatie gwetha njĩra cia gũcenjia gĩko na gũgĩtua gĩa kũguna. This memorandum of understanding that we've just signed is more than an agreement. It is a declaration of shared vision, shared responsibility, and shared destiny. For too long, waste has been seen as a burden. Today, we redefine it as a source of energy, innovation, and opportunity. Hamwe na kweheria thĩna wa gĩko kaunti-inĩ ici, meciria maya no maratanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ kuma o kũrogota gĩko gĩkĩ nginyagia gũgĩthondeka. This partnership will enable us, 1, to develop joint waste processing and recycling facilities. 2, to promote clean energy and circular economy initiatives. 3, create green jobs for our youth. And 4, preserve the natural beauty and productivity of our counties. We will be creating jobs for our people
and creating jobs in Kenya today is the greatest thing any government can do, because we have a serious problem of unemployment. Ngirimiti na mekiraneire kirore irahe mweke urutithania wa wira na kambuni ya Jospong na ni irathathaura uria o mwena ubatie gwika na uria ukugunika mubango-ini uyu. Ngiribotera Inoro TV rito rekwa ni Wangui wa Mwangi. Governor wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni ahingurite tabarira cia thibitari, irathi, thoko ya kwenderia mahiu na mai iri njira imwe ya guteithia muingi mwena wa Transmara ya ithuro kaunti iyo. Governor Ntutu akiaria thutha wa kuhingura thibitari ya Oldanyati na kirathi kia ECD thukuru-ini wa Erotet kiria giakitwo ni mwandiki wa mohoro wa Citizen Stephen Leto uria marekinyitie hamwe nake aigite mubango wa thirikari yake ni gutigira kaunti ya Narok ni yage na motungata mega ma ta kaunti iria ingi. Araiga thibitari ino ya Oldanyati ni guteithia muingi wa mwena uyu kuona ni mamukagira motungata kaunti-ini ya Migori na mwena uyu. Lakini sasa tumeleta equipment ambayo tumeweka hii hospitali ili tuhakikisha ya kwamba watu wetu wanatumia. Watu wa hapa walikuwa wanaenda mpaka huko Migori, wengine wanaenda mpaka pande ya Kilgoris ambayo ni mbali mno. Ndio mnaona tumeleta sasa hizi equipment na tutaongeza madaktari ili waweze kupata hiyo huduma ya afya. Mambo za barabara ambayo wananchi wamekuwa wakilia pande hii, wananchi wa hapa ni wakulima. Na kwa sababu mnaona tuko na vyakula mingi, wamesema ya kwamba tuwatengenezee barabara, na ndivyo leo nimeleta zile matinga ambayo tumenunua kama county government ili tuanzishe hizi, tuhakikishe ya kwamba hizi barabara tumefungua, zingine tumegrade, zingine tutamara, tuone hizo bridges ambayo uanga inawaletea shida hasa ikinyesha. Kaunti ya Nyandarua ni igwetetwo gukorwo ario itongoretio ari namba nini ya ngenge iria cikuaga hindi ya guciarwo. Riboti ni ya Ministry ya Ugima wa Mwiri irerekereirio ya kuma mweri wa Januari kinyagia mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu. Kuringana na thirikari ya kaunti ya Nyandarua, namba iyo nini icangirwo ni kugacirithio kwa ikiro cia utungata wa ugima mwega wa mwiri kaunti-ini ya Nyandarua. Tora Simon Ngure aratariria. Kuringana na gavana wa Nyandarua akiaria badilisha makinya maria makinyukitie kwandika arigitani makiria gwaka wodi cia atumia kuherwo ciana na kugacirithia riera ria kurutira wira ni mamwe ma maundu maria macangiire namba ya ciana iria cikuaga hindi ya guciarwo kunyiha. Ni ta gavana ni ndiraigua ngikena na ngacokeria rutia wira thibitari ngatho riria tukuigua ati riboti ira yumire ni yakuga ati Nyandarua niyo tongoretie kana niyo ikite wega muno hari kaunti ciothe 47 hari kunyihia ikuũ cia ciana kana atumia aria mathia kuheo ciana. Akirahira utorania wa kaunti ya Nyandarua, gavana badilisha augite namba nene ya atumia riu maraherwo ciana thibitari-ini guku akiranira kugacirithia motungata makiria. Na ningi nitugeretie muno gutigirira ati ciana citu nyingi iraciarirwo mathibitari-ini. Ciana 99% ya ciana iria ciaragwo ku Nyandarua iciaragirwo thibitari-ini. Undu ucio niguo gitumite tukorwo tukinyihia ikuũ cia ciana, na no tuguthi na mbere kuongerera marigitari ingi, kuongerera maternity, nigetha tutigirire ati mutumia athie thibitari akainuka na mwana wake. Minister wa ugima mwega wa mwiri Nyandarua Dagitari Juliana Sinanga augite ona arigitani ya matura-ini niyo CHPs ni makoretwo mari ya uteithio munene kuri muingi matura-ini guku akiranira gutigirira namba yao ni yongererwo na mahurwo njeki makiria niguo kugacirithia wira wao. And we are in the process of getting more on board and getting more smartphones and kits, so that we have enough workforce to support our community. Ica ikuhe Minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Eden Duale nierega kwiranira wirutiri wa thirikari nene kwambatiria ikiro cia thibitari citiganite cia Nyandarua o hamwe na kuongerera arigitani ya matura-ini matanyihire 230. And we are sending a team, Governor, next week. The regulators, the people who will tell us this facility requires this and this and this for it to be upgraded. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you that. The CHP, what you are requiring is 230 plus. CHP, community health promoters, we co-pay. The county pays,
as we pay. I am up to date, he is up to date. Kaunti ya Garissa, Mombasa, Isiolo na Lamu nicio citongoretie hari namba ya ikuũ cia ciana iria cikuaga cigĩciarwo, namba ĩyo ĩkĩrũgamĩra gatagatĩ ka 250 na 150. O rĩrĩ nayo namba ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ thĩ wa 30. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho Simon, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na kũguo ndũgathiĩ kũraya. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzia Gakoromone tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangeri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Food Fiti imenisaidia mimi kama mama mboga, haswa pia kwa kupata kipato imeongezeka. Vile kitambo ungepata nilikuwa nauza tu mboga kidogo tu, napata ni sukuma na spinach, but sasa tumeongeza variety. Kuna msheveve, sukuma na pia customers wameongezeka. Afya bora huanza na chakula bora. na no itoga reu ona thiko ciguka. Deposit negiri 50, balance urihe na meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480. Kamakis na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077. Rauto share Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wafici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Njeri ndaraiga mwanathi na ria tari nake mwana nasari na security guku ni ndirahota kuingira ndingihota kuingira kuoya mwana yani ndirakoraga CCTV ni ukimwirori ano ndungimuteithia urareka hakue itiguo Kyuri hakorwo we mwena wao for how long ugukorwo we mwena wa mundu ucio we na mukami ta makamutiri utiganu kariko cia macamba-ini sumbua kabisa. Ugienda rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *860 *282 no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Katho muno makire ne guthina na mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithina na mbere e mohoro maitu ni ati atongoria na ateti kiama-ini kia Wiper hamwe na givururi-ini wa Ikamba ni mokirire President William Ruto makiuga ari na mutugo wa kumahuthiriria. Ateti aya ni manyururitie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga kiria ikireire ni kuhe muingi ciaraniro iria itacoka gukinyanirio wa Ngari Maria wa Muigana ni gutuhaririirie riboti ino. Makiaria hindi iria mararuguragia muhuraniri Giturwa na tigiti wa Wiper wadi-ini ya Mumbuni ya Rugongo, atongoria kuma ithuiro ria bururi ni monanitie mang'uri mao kuri thirikari ya Kenya Kwanza iria maugite ni iraheta rwere-ini aikari a gicigo giki. Ateti aya no mokiriire President Ruto makiuga kiria ohigiire ni gututiriria muingi na ciiraniro na miaka no gutiruka iratiruka o muingi wetagirira kuhingirio ciiraniro ici. Na mulichukua nchi ambayo ilikuwa na amani, nchi ambayo ilikuwa imeungana, nchi ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta kila mtu pamoja. Tafadhali imebaki mwaka mmoja muende nyumbani. Musiache inji wa Kenya wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe. Atongoria aya no moete mweke uyu kuhurira ndefe mutongoria wa kiama giki kia Wiper Kalonzo Musyoka makiuga ni mutongoria withuranire utari na karema o gothe ga kungumia indo cia muingi. Kalonzo Musyoka yeye si mufisadi, yeye ni mtu ya amani, yeye ni mtu si wa corruption. Tunaona serikali yenu ya Kenya Kwanza ni ya corruption. Kwa hivyo jangendu tuemini ije toyoya kanati hivyo akamati toyoya ije. Lakini nawaomba kwa heshima tuamke sisi wote tuende tuchukue voters card, because kama tunataka kujipanga vizuri 2027 we must up numbers. Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yani mnamdharau tu. Seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa uria ona kiorari mucemanio-ini uyu erite President Ruto atige wara wa kuingirira ciama cia mung'ethaniro akigeria kuhithirira mahera maria aratungia muingi wa bururi ta watho uria arahetukirie ica ikuhi wigie uramati wa nenda na wendia wa kambuni cia thirikari. Ni huyu mtu ametia sahihi sheria inaitwa cyber crime. Ati wewe ukiandika hafanyi kazi kwa Facebook anakukujia jioni. Ati wewe ukisema hajaleta maji Ukambani anakuuliza nani alisema, anakukujia jioni. Mimi nauliza majenzi na Wakenya wote tuchukue kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Anthony Kisau niwe ukurirukia federa ya kiama kia Wiper hindi ya ithurano nini wadi-ini ya Mumbuni iria ciraririirio tariki 27 mweri ukite. Ngiribotera Inoro TV Getu wa Ngari Maria wa Muigana.
Na tugithina mbere ni ati igoti tugeru ritafanĩtie gĩikaro na mũingĩ mũno wa Mombasa igũrũ rĩa itemi rĩarĩo harĩ gũtigĩrĩra ihoto cia ũmũndũ na itemi rĩa ikundi cia mũingĩ igoti-inĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ anyitemi arĩa marekinyĩtie maigĩte gũtigũkorwo na wĩyathi wa igoti hatarĩ ũregani mũkinyanĩru wa mũrũmu thirikari-inĩ rĩa makoretwo rũhonge-inĩ rwa magoti makiuga nĩ rũraguoyoia rũhonge rwa wathani. Gĩikaro-inĩ na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ wĩyathi wa rũhonge rwa magoti, acirithania a igoti tũgĩru nĩ marekorire haceke gũcokia ciũria harĩ mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa wĩyathi wa igoti rĩrĩ. We are supposed to be a constitutional democracy. Okay, we are a constitutional democracy. But from where I stand, we are a wobbly democracy. At times I wonder, are we a failed democracy? Exhibited the boldness, the courage to confront human rights violations. The perception we have is that you are now intimidated. Mũnene wao acirithania igoti rĩrĩ makiuga